Kiuria yakwa ndirakuria giki. Uyu uratutariria hau ri, araturia gikaro kia Ngai kiuma iguru kana gikinyite thi? Gikiuma iguru. Ki hamwe naki? Na andu. Riu mau mangi ni maelezo blaza. Na mau mangi bado nani ndirameta maelezo. Ni tugitigire hau. Ndirameta maelezo ni ndwari. Haya, njuri atiriri. Ruso. Kiuria gikiuma giaku. We kuga kiikaro ki hamwe na andu ra understand atia? Ki andu me thiini. Iwe na we ra understand atia? Wa mbere kireto Jerusalem niki. Niki gitanetwo Murang'a. Tabeto nyita Jerusalem ni itura itheru according to my understanding. Niguo ndirarega. Niki giatuma gitigetwo Murang'a. To itura ni itura. Ndiganyita. Ritwa riri Jerusalem ni in Hebrew language ni ya Jerusalem. Itura ya thayu. Na kiria gitumaga itura ru gitwike ria thayu ni kiugo kia Ngai kiria gikuo. Ti undu wari twari gotiriri thondeketwo kina na kina na kina. Kiria gitumaga ria ndiko, yani kiria gitumaga itura ru ria ndiko ria kuga uguo. Riu mundu gwitwo Lusori. Togiuga hii si Jerusalem ambaye itatoka mbinguni ije physical. Kitu ambaye unajua physical itaigio hivi. Unajua physical itaigio hivi kwa mguu hivi. No na ndio physical ile urekera we. Urekera physical yo guo turi. Unajua hata Biblia wa gutiri mundu ruona Ngai na tukuwa ndonekaga. No gutiri mundu ungimuona uguo turi ithui. Lazima tubadilishwe miili hii yenye tuko nayo. Tuingie katika miili ya utukufu. Ndio tumuone Mungu. Etigu. Haya, koguo tukeria horo wa Jerusalem yo ya physical ri. Ti ya physical ya miili no twinayo ithui yo ragwa tiri. Wanyita. Ko Jerusalem ndihana ine neria. Nigiri titeri. Abotige. Tukabothikirerie. Jerusalem ndero ni Jerusalem. Wa mbere hena udi etiguo. Hena udi kana hena Jerusalem nguru. Koguo area udi ni hana ine neno niu. Ino nguru ri, ino ya ego dunia yani ri. Nguru. Area original ri ni ya imatuini. Ni ndauga tiriri. Ni hana ine. Ndukabogithiki. Iti hana ine. Etiguo kugaga. Haya, no tikuga ati ti handu. Ni hana ni gutira handu gwite ni hana ine no ya ukuthi ni ndiguite uguo. Eroreri aitu karibuni sana ni ndamunyita ugeni maritwa makwa njitagwo Simon K na ndi ndimwiraga mukeigua mwi haria hagirire na tanathie muno ndukireke ngwitire undu mwega muno ndinaguo na uhoro wigie migunda ndinayo na ni ndirakuhe hindi ndakwendeirie phase 1 migunda ino i thiini wa Kajiado County we Kajiado County ugithie uri kuria mwena wa Emali wingire barabara ya guthie Loitoktok wanyita barabara ya guthie Loitoktok uguthie o kindu ndagika 30 handu hakoragwo na githii gia thimiti no tana kinya githii-ini kiu gia thimiti gia Simba Cement o hau thutha hanini hena ga town center getagwo duka moja na hau niho twina migunda kuma hau duka moja ukuingira o ndagika nini ukinye mugunda-ini uria twinaguo na ni kundu kwega muno ni kureke ngwire agikuyu itu ndie kuma akinyiriri tondu marimite mari magana mai maria maumaga na ku Kilimanjaro marimite mero ni nyanya ngai ndimwire andu itu ni kuri andu marutire wira riu ri he migunda ndakwendeirie ona hau ciringi 500 paika na mundu ria warihaga na installment yo ka 50 ndina migunda ingi na migunda ino i handu hega muno na kundu ku ni kwega to ni kurarimwo kwina mai nona no wikare agikuyu itu maihuire ku ikeno emweri ino riu ni iguaga bei ya kukata na shoka gutemanga ni ndirakwenderia atia ika ndirakwenderia ciringi 380 that is 1 acre 380,000 Kenya shillings ndakwenderia 380 na ndirakwendire ika imwe ina broti nyanya cia 50 by 100 na mundu uri ukwenda kugura nuthu ika ina broti nya tutigukwenderia goro ciringi 200 mau meri peke yake ugakorwo wina mugunda nuthu ika kundu kuria no urime kundu kuria ni kundu kwega faraci sawa kila kitu iko sawa undu uria riu ndonire andu acio marathimitwo nao ni migunda minene tondu urakora mundu ena mugunda ta eka 80 ungi na mugunda ta eka 40 na gikuyu-ini gitu ndiukane kuri migunda ta iyo riu kono mwitikire tuthina kuria tunyakue migunda iyo
wenda kurima we invest na njira ya kurima andu ni mararima muno ona ungienda gwaka muciĩ waku na kuu ni ngoretwo ngifuata program cigana ona cia andu na ni ngoragwo ni ndina interest muno na uhoro wigie farming ukona mundu umire ruraya agiuka githi kundu tana kuguo taru he mutumia wina hau mbere okete akagura athiete hau akagura mugunda ta eka 40 na agaka muciĩ wake kuu mundu ucio ararithia kuu akarima kuu gutire kindu atareka kuu ndikane murona uhoro ucio uria wi mwega na ndugu wake ona migunda no ndirakwenderia bei njega bei ya raithi ni undu wa uhoro makiria tuhurire na namba eno ya thimu no uhure na namba iria ya Simon K 0724333313 kana uhure na 0715999909 migunda yo ina title bei yo ndakugwetera ni hamwe na title wigire na mugunda waku so mko karibu sana undu ucio ngiguririkanie we hau we muciari wina mwana hihi kwenda akorwa kijoin thukuru uyo witu wa Skymo Creative Training Institute kuria ciana ciaragirio wega muno na cigaikara na njira njega na muthingi mwega na foundation njega atona mwana ucio akorwo he njira arathiaga nacio citari njega nitu kugia na time nake tukamwariria na Ngai ni ateithagia by God's grace ni wonaga ciana icio ni ciracenjia na njira nene muno na ndina wira ndina testimony ya maundu macio ndirakwira haha uguo angikorwo wi hau na no wende hihi gukorwo wika kothi cia media videography photography film production content creation ukorwo kenda gwika kothi cia IT ICT cyber security and ethical hacking web design development maundu macio mothe computer packages we have them ukorwo kenda gwika maundu ma engineering ta electrical engineering electrical installation solar installation CCTV installation maundu macio mothe ma building and construction twina kothi nyingi muno nginya kothi cia businesses twina cio guku twina nyingi muno na ngwiraga thukuru yo ni TVET accredited no na alimu aria twinao ni alimu accredited ni alimu magereire ikiro ciothe iria cigeragirwo nigetha mundu atuike mwalimu uguo ni andu trained andu mesawa pio na ndukaigue guoya tuhurire thimu na namba eno 0724333313 kana 0113504043 tukorwo tukiaraniria nawe twire mwana waku kiria arenda kana ona akorwo ndoi murehe guku tumwaririe tumwike counseling tumuthikiririe maundu macio mothe na tutigirire nginya ni anyita raini wega na kothi icio nyingi wigwa ngikugwetera guku ni kothi iria mwana waku agwika na atuike ati ndagathie gutamak tondu mawira macio makoragwo me readily available so mko karibu sana. Yes karibuni sana muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ni muthenya wa kiumia utuku guku ni thainya irorete itigitie ndeka cigano na sound yakwa isawa na show itu ni yacererwo hanini tondu tuma tumiambiririe kindu thaa 3 no ni undu wa maundu tunini tutiganite but all in all no tuguthie na mbere nie marito makwa njitagwo Simon K na ni ndakunyita ugeni muno thiini wa platform ino itu ni wega ni undu wa subscribe aikorwo wi hau tell a friend to tell a friend make sure no wa share na murata waku na dina reke njuge dina arutani eri dina o muthenya wa umuthi dina mwena wakwa Warrior dina mwalimu Francis Ndasha na timugeni kuri ithwe tondu ni tukoretwo tugika show nake guku na mwena uyu ungi wa umotho ndaruthiriria ni ndirona murutani ti Rusho Mwangi so ngagikena muno na ngacokia ngatho muno ni undu wa gucererwo tondu ni gitio kinene muno gukorwo ndina arutani aya eri thiini wa studio ici citu muthenya wa umuthi tondu nituoka haha ni ngwamba kumahe kamweke makigeithanie o mundu atugeithie Ndasha atugeithie Rusho atugeithie then from there ngimuhe mitaratara kana ni mitaratara kana ni tugwitatia directions direction ile tukorwo twina cio so karibuni sana Ndasha we karibu muno thank you muno thayo ni thayo wa mwathani Jesu niguo tondu gikorwo tunaona thayo tari na kuria uraguma niguo ni muti deva thayo wa mwathani witu Jesu Kristo korwo hamwe na inywe na ni ndina thayo thank you muno na muri karibu asante sana Mr. Rusho Mwangi Muragu hadi asubuhi. Muragu hadi asubuhi. Hadi asubuhi?
haha tũriuma kĩroko. Geithania Ruco. Mwithayo, nĩ ndĩ thayũ na karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩruta mũthenya kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ o harĩa mũndũ arĩ. Thank you, ndũnauga marĩtwa. Ngamũnyita ũgeni. Marĩtwa nĩ macio ndetwo. Sawa. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo mwakĩona nĩ twageithio nĩ Ruco na Mr. Francis Ndasha, na nĩ tuoka haha nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ, na ndikũrĩa mahinda mũno, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũke haha rĩ no ũrutani twĩ naguo. Tũtinoka haha atĩ nĩ ũndũ wa differences citũ, atĩ hena mbara gatagatĩ kao na Simon na Ndasha, Simon na Ruco, aca. Tuoka no getha tũrutĩke na tũthome maũndũ maingĩ mũno, na ndikuga nĩ debate tũgũkorwo twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. It is not a debate, no tũkuga show ĩno no ndĩmĩte nĩ show ya educative show, ĩtiguo. Na ndauga nĩ educative rĩ, nĩ kũrĩ show ingĩ ũthiaga ta show ingĩ ndanoka mũndũ umaga show inĩ aturĩtwo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũyũ kana mũndũ aca hau tingethio ũguo. Ti maũndũ ta macio matũrehe haha, tũrenda o kũmenya ũrutani, tũkamenya Ndasha nĩ ugaga ũũ haha, wathomete ha, Ruco we nĩ ugaga ũũ wathomete ha. In short, ngwĩciria no Bible ĩno no ibuku rĩrĩa Ngai tũgũkorwo tũgĩchambua tũkĩrĩa kĩrĩra kĩa Ngai, ĩtiguo. Na gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio, ũguo hatigũkorwo hena ngucanio oro yothe. Na no nyende gwĩkĩra disclaimer nĩ ũndũ wa andũ hihi comment-inĩ, please kindly ndamũthaitha tu na ndamwĩhoya, tondũ ndanakorwo rĩngĩ na show kana twanakorwo na show kana ndanona show kũndũ ũkona rĩngĩ nĩ maũndũ ma Ngai mara discuss, no kwĩna andũ comment-inĩ mararumana. We are not here for this. Mũtikarumane na tiga niĩ ndĩraunga Ruco mũkono, ndĩraunga Ndasha mũkono. Haha hatirĩ na andũ a Ruco na andũ a Ndasha, tũrarĩrĩria Biblia. Angĩkorwo hena andũ a Ruco kana andũ a Ndasha rĩ, no tũkĩmenye hena mũndũ, andũ amwe me Biblia-inĩ na amwe matirĩ. Nĩ ithuĩ tũtirarĩrĩria maandĩko maya, so no kwarĩrĩria tũrarĩrĩria maũndũ mega na tũtireka ũruo na hanini. Ũguo rĩ, hau nĩ ndekĩra disclaimer ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũkĩambĩrĩria ũndũ ũyũ, niĩ ngwĩciria ngũkorwo ndĩ haha njikarĩte ũguo, no ciũria cigũkorwo he gatagatĩ ka Ruco na Ndasha, tondũ andũ othe arĩa manjĩroragĩra rĩ, nĩ njũĩ mwana ona Ruco egũkũ na mwana ona Ndasha egũkũ. Ruco anaria maũndũ ũkaigua, tondũ othe nĩ arutani na othe nĩ arimũ, no Ruco anaria kaũndũ ngaigua hau rĩ twanaria na Ndasha na Ndasha ndaririe ũguo, kana Ndasha anaria kaũndũ ngaigua hau twanaria na Ruco na Ruco ndaririe ũguo. Na ciũria icio nocio tũkwendaga gũcokia na njĩra njega. Nĩ tũgũkorwo na kahinda kau, na ngwĩciria kũringana na ũrĩa twa agree nĩ atĩ o mũndũ orio kĩũria nĩ arĩkoragwo na kahinda ga gũcokia kĩũria kĩu, kahinda ka ndagĩka 10, ĩtiguo. Kĩũria kĩaraiha mũno, na kĩũria kĩu kĩngĩkuhĩha rĩ, ona no kĩnine ndagĩka 1 kana ndagĩka 2. Warĩkia gũcokia kĩũria gĩaku kauga nĩ gĩeka atĩa, na tũgwĩka kaũndũ kega kahoreru. Haya, that is rule number 1. Hau nĩ twaiguana ũguo? Nĩ ũndũ wa andũ arĩa me comment-inĩ kana arĩa magũka. Ruco oria Ndasha kĩũria, mũndũ arĩheagwo ndagĩka 10, na ciũria iria cirorio haha nĩ ciũria iria ci Biblia-inĩ, ti kĩũria gĩtarĩ Biblia-inĩ. Na angĩkorwo nĩ kĩũria kĩ Biblia-inĩ kĩagĩrĩirwo gũcokio na kĩ? Na Biblia. Ũguo ũndũ ũtarĩ Biblia-inĩ, tondũ nĩ maandĩko maya tũrenda gũkĩmamenya makĩria. He ũndũ ũngĩ ndatiga hihi? Wĩ sawa piũ. Thank you very much. Na rĩu tiwe tũkwambĩrĩria ha. Ndasha, wĩ haha, reke twambĩrĩrie nawe. Na he hĩndĩ tũragĩire show nawe haha, na he maũndũ tũraririe, na ngĩigua uga atĩrĩrĩ, ndanaigua Ruco makĩruta na ũndũ ta ũcio, no ũguo tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ, ĩtiguo. Na tondũ Ruco e haha rĩ, nĩ ũkũmũria kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo. Ruco, nĩ tũreki show yaku na nĩ ira kana nĩ iyo nĩ ndĩramĩkĩrire, na he maũndũ ũraririe ũkauga maũndũ macio makoretwo makĩrutanwo matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo, magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũũ. Ndasha haha nĩ ũkũmũria kĩũria gĩothe, na rĩu rĩngĩ no twambĩrĩrie na Ndasha. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo ũngĩenda kwambĩrĩra kũria Ruco no ũmũrie. Ũndũ wa mbere nĩ kuuga atĩ Ruco nĩ mũrata wakwa. No harĩ mabundithio
ni kuri mabundithio tutarĩ tũraiguana nĩguo na kĩndũ kĩa mbere ndĩmũthikĩrĩirie Russo ngamba ngarigwo nĩ ibuku rĩrĩkũ ahũthagĩra. Okay. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrambia njĩre nĩ kĩu ibuku rĩake nĩ rĩrĩkũ? Ibuku azin ibuku yani ndũĩ rĩu korwo nĩ Mũithĩramu tu nake nĩ akuga nĩ Korani. Okay. Tũranjadiliana nake na Korani. Okay. Rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamba kwĩrwo Russo agĩrĩire kwanza ũndũ wa mbere ambe ajokerie kĩũria. Biblia nĩ ibuku rĩrĩa Russo etĩkĩtie nĩ ibuku rĩna ma ĩrĩa tũngĩhũthĩra gũbundithia andũ ũhoro wĩgaine na Ngai. Russo ngwĩciria nĩ waigua kiugo kĩũria kĩu. Ndaigua. Kĩũria kĩu ngũcokia na njĩra hũthũ mũno. Ongerera thauti. Kĩũria kĩu ngũcokia na njĩra hũthũ mũno. Njuge nĩ ndirumagĩrĩra ibuku. Numagĩrĩra handũ hothe hena ma. Ona angĩkorwo meyo ĩ ngathĩti-inĩ. Okay. Anyita. Na maĩ. Nĩ tũrĩ njĩra kana nĩ kũrĩ njĩra iria iheanĩtwo cia gũthima ma. Na ma ithimagwo na ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Okay. Angĩkorwo nĩ watho na ũira na wandĩkĩtwo Korani-inĩ nĩ ũhoro wa ma. Ona angĩkorwo wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ nĩ ũhoro wa ma. Koguo niĩ ndirũgamĩte na ibuku. Okay. Ibuku rĩrĩ atĩ nĩrĩo numagĩrĩra rĩkĩaria ũhoro wa ma. Nĩ tondũ Biblia ĩno ĩna mabuku 66 na nĩ ũronire ndoka mũthenya ũngĩ ndĩ harĩa ngari-inĩ hena ibuku rĩna mabuku mangĩ 54 marĩa meherie meheretio na bado ti mothe tondũ he mabuku maingĩ mũno Biblia gwetete. Anyita kwa mũhiano mũndũ ũgwĩtwo Jude ibuku rĩa kerĩ mũico thĩinĩ wa New Testament ĩkorwo chapter 1 14 hau ũguo nĩ gwetaga maũndũ ma Enoko na twarora Enoko ndĩ Biblia-inĩ ĩno. Koguo ingiuga atĩ nĩ Biblia hũthagĩra no ngorwo ngĩhenania na nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ nĩ hũthagĩra nginya ibuku rĩa Enoko. Okay. Na Enoko rĩrĩ Biblia-inĩ. Koguo ndingiuga nĩ Enoko ndingiuga nĩ Biblia nĩ harĩa hena ma na ma ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa arĩkĩo andũ makinyagĩrwo nĩkĩo maita merĩ. Njĩra ya direct nĩkĩo watho na njĩra ya kĩroho nĩyo ũira. Okay. Thank you so much. Ndacangũcirie no athikĩrĩria. Kĩũria kĩrĩa ndoria rĩ nĩ anjokeria na thĩinĩ wa kũnjokeria gwake rĩ ngwĩciria na ena kesi ya kũjibu. Okay. Tondũ ndangiuga atĩ ahũthagĩra ngathĩti na ibuku rĩothe rĩna ma alafu agoka na Biblia wega yake. Rĩu ndikĩũĩ twabatara ibuku rĩa Enoko na uga nĩrĩa thina ngari ndio akũrĩruta ku. Tondũ korwo Russo ahũthagĩra mabuku macio tũngĩrĩngina na ngathĩti ya no rĩu oka na Biblia ĩno yake ya Abirika na ĩrĩa ona gũtirĩ ĩngĩ tu maya mabuku mothe me haha nĩmo oka namo. Koguo rĩu nĩ ngwenda njĩra atĩrĩrĩ tayari tũmahũthĩre. Okay. Gĩtũmi gĩa ngorwo thaa ici ngĩhũthĩra Biblia na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũbundithania tondũ mabuku mau ndimaigĩte ndikoretwo ndĩ namo ta mbica kana maũndũ marĩa kana mabuku marĩa mothe me nyũmba ndingĩkua. Gĩtũmi kĩa ngue Biblia ĩno nĩ tondũ wa mbere nĩ njũĩ mũtaratara na Mũgĩkũyũ anjĩrire atĩrĩrĩ mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Andũ matiũĩ Enoko. Andũ aingĩ ũkĩmera ibuku rĩa Enoko na mũkwĩra nĩ ũragũrũka hatirĩ ibuku ta rĩu. Ona mabuku marĩa mongereirwo haha thĩinĩ wa Biblia ĩno ya Kĩabirika ona andũ aingĩ matimoĩ. Ũngĩkorwo wĩ mwarimũ mwega kana mũndũ wa gũthomithania wega kana wa kũrutana ũkĩenda kũhatũra mũndũ ũmũhũthagĩrĩra kĩrĩa ahũthagĩra. Okay. Niĩ ndigwĩciria majority ya andũ arĩa tũrarĩria mahũthagĩra Biblia ĩngĩ. Nĩo mahũthagĩra ũnyite wega mahũthagĩra Biblia na mabuku maigana mabuku 66. Ingĩrehe ũhoro contradicting na ndĩrarehe na ibuku rĩngĩ andũ no mecirie nĩ ndũ ndĩrahũthĩra ibuku rĩrĩkũ. No rĩu koguo mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Biblia ĩno nĩyo thometwo
makanitha-inĩ andũ makahurunjũka. Okay. Koguo angĩkorwo nĩ ngwenda gũthondeka Bibilia ĩno nĩyo batiĩ kũhũthĩra gĩthomi. Rĩu hĩndĩ ya gũkinyaga atĩ nĩ tũgũthomithania na ibuku rĩu rĩa Maenoko na kĩũguo tũkorwo na mũjadala tofauti na tũgakorwo tũgĩbundithia andũ already metĩkĩrĩte. No ndũngĩũka atĩ kwanjia zero wanjie gũka na ibuku rĩa Enoko andũ matikũigua mekuga ibuku rĩu rĩtirĩ ho. Gĩkwanyita koguo mũndũ ahũthagĩra kĩrĩa andũ menakĩo tondũ mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo. Yani Bibilia ĩno kũmĩhũthĩra kũhe mũndũ kĩrĩra nayo ĩno ya mabuku 66 nĩ ekũigua narua gũkĩra kũmwĩra he mangĩ. Ũcio kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Ũguo kũringana na kĩũria wĩrĩndĩ kũhũthĩra mabuku maya. Bibilia ĩno ndĩrĩndĩ kũhũthĩra Bibilia ĩno. Ona mũno wana tie no natigana macio mongereirwo macio ndĩrauga mabuku ma 66. Koguo wita mwenyekiti ri nitwaerawana ati Bibilia ĩno rucoka nayo ina mafuku 66 na nimo tukuhuthira andarikia niwe thikirogo ni akiri matura huthira tondu akiri ona hida tungjukaga haha akiri matu ni video nini muno twana huthira macio kando tuhuthagire no gwika atia sawa. Thank you Ndasha gwiciria no woria kiuria giaku na Ruco niguo riu ni ngwenda mubira wi mwena waku niguo korwo wina kio urie Ndasha. Hĩndĩ ĩrĩa tũrabundithania na nyambe njoke harĩa mwanzo nyambe njuge mũthenya ndenda he hĩndĩ itakoragwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa gũthomithania na hĩndĩ itathomithanagia nĩ ndonaga Ndasha agĩthomithania na ndamũrũmagĩrĩra. Okay. Ndĩgonyita na njuge wega atiriri tondu wa mbere ndarĩ kanitha ya Sunday kanitha ya mbere gũthiĩ nĩ Sunday. Ndasha mũndũ ta Ndasha nĩ watũmire ngakorwo ngenda gũthiĩ kanitha yani ngenda gũkinyĩra kanitha ya Thabatũ tondu ũndũ ũrĩa ndarĩ naguo ndawigĩrĩra kanitha ĩrĩa ndarĩ ndakora ũndũ ũcio na tũtingĩ discuss ona hanini. Ndũngĩona andũ acio ndonaga Ndasha makĩbundithania nĩ ndonaga magĩtigirwo nĩ andũ acio rĩu arĩa twathoma nao nĩ tuonaga magĩtigirwo mũno ngĩmenya basi acio no makorwo na anja ũrĩa ndĩrenda gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩyo ndiakoretwo ndĩ maũndũ-inĩ macio ndakoragwo by the way ndĩ biacara-inĩ na ngĩcoka gũkorwo nĩ ndaingĩra kanitha ngĩona gũtirathiĩ wega ngĩanjia gũkinyĩra nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na hau nĩho ndaumire wa mbere ngĩtiga nginya na Sunday ĩyo ngĩkorwo ngĩthiĩ Thabatũ nĩgetha nginyĩre rĩu ũcio ũramenya nyone kana nĩ ekũhe anja na rĩu arĩa mabundithanagia nĩ Ndasha koguo ndamũmenyire tene mũno ndamenyire tene mũno nĩ harĩa rĩu ndakuonaga gũkũ kĩini rĩu ti YouTube tũthimũ-inĩ ũguo tũmaũndũ-inĩ ũguo na rĩmwe mũgoka kĩndũ ta mũhathara ũgago nĩ gũkora handũ mũigĩte ũguo ngathikĩria na ngakena mũno kwa ndakenaga mũno tondũ na njuge wa mbere vasi nyingĩ ndanakorwo ngĩgucĩrĩrio thome cia Korani nĩ Ndasha wanatũma. Okay. Ndĩna Korani no gũthiĩ nginya gũkonfamu ndore vasi ĩyo nĩgetha ndĩmĩige ona ni mũtwe nĩ ndahota kũmĩiga kũrĩa ndĩauma ho. Nĩguo ndanaigua rũĩ akĩka atĩa agĩbundithania ngathi kũrora vasi irĩkũ vasi icio na rĩu koguo na nĩtwerewana wega tũhũthĩre kĩ Bibilia ĩno na rĩu nĩ ngwĩhoka Ndasha Bibilia ĩno yothe nĩ ũretĩkania nayo. Niĩ ndĩretĩkania nayo. Bibilia ĩno yothe nĩ ũretĩkania nayo koguo ndũngĩkorwo wĩna thĩna ngĩthoma ibuku rĩothe thĩinĩ wa Bibilia ĩno. Ndĩkwananyita ndagũcokeria koguo kĩũria kĩu nĩacokia bas ũguo we wauga Bibilia ĩno ndũrĩ na thĩna nayo na Ndasha auga ndarĩ na thĩna nayo kũũrio ciũria nayo na hau nĩ twaiguana ũguo agĩkorwo nĩ ũretĩkĩrana na Bibilia ĩno nĩ kũmaanisha kĩũria gĩothe gĩgũcokio na Bibilia kana gĩkũrio na Bibilia wĩ sawa nakĩo. Thank you so much. Rĩu gwĩciria hau twĩ sawa. Ndasha
Gwiciria ni uririe kiuria kia mbere no no urie kiuria kiu kingi. Riu tondu ni twetikania na horo wa Biblia ri ni ndimuiguite Russo akihunjia akiuga gutire guthi matu-ini na tondu ni thikagiria ngina nyimbo cia aria makoragwo nao ri ngaigua kwi rwimbo mainite makauga ni kuhenio tuhenetio ati ni tugathi matu-ini. Riu ni ndenda kuria Russo atiriri ni riandiko ririku thiini wa Biblia iyo riugite tutirathi matu-ini korwo riho arute na korwo ritire hauge ritire ho. Thengio muno. Thengio. Riandiko ria ndinario hena maandiko maigana ona megie mwisho wa mahinda na no thome maandiko ta matatu o guthoma direct gwita kwerethera. Okay. Na mbe muguthomera Thaburi 115 verse 16. Thaburi 115 verse 16. Thaburi 115 verse 16. Thaburi 115 verse 16 guthoma na Gikuyu kauga atiriri guoko kwa urio kwa Jehova. Thaburi ki wajira Thaburi 115 dahumburi 115 verse 16 iguru ri rio riene ni ria Jehova na yothi ni kuhe ahete ciana cia kirindi. Niguo thi yani iguru ni ria Ngai thi no akahemu mundu. Thomera Thaburi 37 kenda. Thaburi 37 kwanjia kenda. Thaburi 37 kwanjia kenda. Thaburi 37 kwambĩrĩria kenda. Kwambia kenda kauga atiriri tondu aria mekaga uru ni kung'urio makang'urio ni hau. Andu mwisho andu aria mekaga uru ni kung'urio makang'urio. Thii na mbere. No andu aria metagirira Jehova ni makagaya thi. Thii na mbere. Amuri no ihinda inyinyi uria mwaganu acoke agwo ukabara wega giikaro kiu giake na ndangikorwo ho. Yani ni ihinda rinini ritigarite uria mwaganu acoke agwo ati ugabara giikaro kiu giake na ndagakorwo ho. Ni maandiko maingi muno no njongere ngina riorathi. Danieli cigana. Danieli thomera mugwanja. Danieli ukanjira kuri ri. Danieli nguhupaga thutha wa Thaburi tiko. Yena guku. Aya. Daudi andikite ki? Oh, by the way. Anafi mena guku. By the way. Danieli cigana. Danieli mugwanja. Mugwanja. Na tigitie ndeka ithatu. Danieli mugwanja. Cigana. Cigana. Danieli mugwanja duthome na thoma 26 roga atiriri no riri ni gugacirithanio na thutha wa uguo acoke atunywo wathani ucio wake. Mwisho tugereke njuge mwisho wa nyamu kana njuge mwisho wa uthamaki uria wathaga thi. Mwisho ni gugacirithanio na atunywo uthamaki ucio wake. Thii na mbere ucoke guthii atia na o nginya uninukio na wanangiki na wanangu uthiririkire biu. Thii na mbere naguo uthamaki ucio wao uture tene na tene. Nao andu a bururi a mabururi mothe mamatungatire o makimathikagira uhoro ucio ugigithirira hau. Ni uguo uguo hindire uthamaki ugoka andu a bururi mothe makorwo magiathika ko magakorwo magiathika meku andu a mabururi mothe korwo andu othe hindire uthamaki ucio kaninwo yani andu a mabururi mothe makamaina magira makimathikagira na ni hau ni harakonectwo na riri thomera ndiko ria mwisho 2:44 o Danieli ino. Danieli 2:44
yo thamaki ugacoka tondu hinde tukwaria uhoro wigie iguru tutiraria uhoro wigie iguru thaa ici turaria uhoro wigie muico wa mahinda na riri hindi ya athamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario ori ona kana wathani waguo uneanwo moko-ini ma andu angi no ni kumemenda ukamemenda mothamaki macio mangi umanine biu naguo uture wihandite tene na tene ni sawa koguo muico uthamaki ni kuhandwo kahandwo guku thi na hindi ria tukuhoya tugaga tuhoyaga tukauga uthamaki waku uke koguo kira gitumaga tuge gutire guthi iguru tondu uthamaki wa Ngai nduroka na ithue tuthie tuhitukane naguo ni uthamaki waku uke ututhamakire guku thi na uthamaki wa Ngai ni gwikagwo toria guku thi gwikagwo toria gwikagwo kuria iguru niguo icio niguo uthamaki wa Ngai yani riria turathika ucio niguo uthamaki wa Ngai ucio niguo uthamaki wa Ngai. Thank you. Ndeka cia kurusho ni ciathira. Ndasha no acokerio kiuria kiu wega. Ngwiciria hindi ya tugwika kindu gitagwo guthoma ri kana gwibundithia ri ni wega guthikiriria kiuria atia na wagicokia atia tondu ni ndoria kana thiini wa maandiko maya ma Biblia heri andiko riugite tutirathie matu-ini riu kiria Luso ekari kuringana na mabundithio make uria agibundithagia ri ni akiruta maandiko makwa tunarithi inchi nona no ria rikuregwa tunarithi inchi ritina wa hatwendi mbinguni okay no ni ngugaga ringi kwiri andiko ringirugite gutire guthi matu-ini okay nona riu no anga nigetha ringi ajokerie kiuria ba ikumahe kiuria kiu tondu kuringana nake urauga gutire guthi handu na Ngai ombete thi ni handu na iguru ni yake koguo gutire hindi andu makauma thi ino andu magutura guku thi na mathamake guku thi riu ngwenda ajokerie riu kiuria kia muico thomera Jeremia 25 mwari wa 33 Jeremia 25 Jeremia 25 mwari wa 33 haya ni ramenya uria arauga Jeremia 25 mwari wa 33 irauga atiriri 25 irahumburia kirigirigiri niki mwari wa 33 nao andu aria moragithitio ni Jehova muthenya ucio magakorwo magwite thi kwaruma o gituri kimwe kiayo o nginya kiria kingi matikarirwo kana matikarirwo no gwiciria matikarirwo kana monganio ona kana mathikwo magatuika o ta thumu guku thi guothe o hau au ni hega okay riu ri gwiciria Luso ni turera wana hau ni hinda ria muico gitumi kia andu acio mage guthikwo na mage githori wa kukusanyu koguo andu aria matagathi iguru aria magati guku thi magaikara na andu acio aku acio matari athike na no hatiri handu haugite uguo hatiri andu magathi iguru matagathi iguru hatiri handu haugo ria kureuga atiriri andu matiga we kuringana nawe ri kuringana kiuria kiria wajokeria ri ni gukorwo andu gutire handu marathi maraikara o thi ino no tuona o thi ino ri ni gwatigwo andu aku na matiathike riu ndakuria atiriri mugaikara na andu acio aku matari athike hamwe nyue na andu aku muikara hamwe mutamathikite guthomera maandiko meri wa mbere ni guthomera ibuku ria Zakaria 13 ujira tugira nyanya wa mbere confirm uhoro ucio thoma wiho joke thome abothome riu Zakaria ukanjira ni mbere kana thutha Zakaria ri haria hakui mwisho wa ukigira New Testament kuria keri
Zakaria cigana? Zakaria 13 from 6 to 8. Zakaria 13 from 6 to 8. From 6 to 8 Nake mundu angikamuria atiri nguraro ici igatagati ka moko maku ri kai ire ciake hindi yo nake agacokia atiri ni iria ndaguraririo ngihinguria nyumba cia anyanya akwa atiriri we ruhiu rwa njora urocomorwo wambarario muriithi wakwa o we mundu uria wakwa uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga ringi muriithi ringa muriithi nacio mburi ihurunjuke na ni ngarure guoko na ni ngarure guoko gwakwa ndikurorie hari iria nyinyi na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ bũrũri wothe rĩ icunjĩ igĩrĩ cia andũ aguo nĩ kũninwo ikaninwo ikue no gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩtigio kuo ũguo nĩguo Jehova ekuga. Koguo wa mbere nĩ ndĩratekanĩrio na njũragano ĩyo yerwo nĩ Jeremia nĩguo yerirĩtwo ona ũyũ nĩ arastate few akoiga nĩ two-third of people amwe nĩ makeherio 1/3 ĩtigwo na 1/3 ĩyo ĩtigwo ĩkĩgerio torĩa thahabu ĩgeragio nĩgetha ĩtigare yatigara Isaia 66:24 tathoma magakorwo magĩka atĩa rĩu kĩũria kĩu direct anja harĩ ũcio torĩa gũcokera na maandĩko Isaia 66 thutha wa Jeremia 66:24 wenda gũcoka 61 rĩu atirĩrĩ 24 nao nĩ magacokaga kumagara makerorere ciimba cia andũ arĩa magararĩte watho wakwa nĩ ũndũ igunyu ciao itigakua ona kana mwaki ũrĩa wa kũmacina ũhore nao nĩ magatuĩka o ta kĩndũ gĩthũrĩtwo mũno nĩ andũ othe. Koguo nĩ magathiaga na makona ti ndiroiga nĩ magathiaga na makona nĩguo ciimba ciao nĩguo Isaya aroiga nĩ Ngai ũraria na kanua ka Isaya. Rĩu bwana Saimori kĩũria kĩrĩa ndeũria mũndũ gwĩtwo Lusori ngũhũthĩrĩte rĩandĩko rĩa Jeremia ĩkauga nĩ gũkoragwo makoragwo na matigathikwo nĩwanyita rĩu rĩrĩa Isaya rĩ nĩ andũ acine erauga ciimba na angĩ makĩhĩa nona tathoma rĩandĩko rĩu rĩngĩ leke nĩ ũkũrĩcokera akorwo tiguo ndĩrakiuga ndĩrenda kũrĩnjengera kĩũria yakwa nĩgetha wone kĩũria kĩrĩa ndauria alafu tũgĩtige akorwo nĩ ũgĩkorwo wagĩcokia. Jeremia rĩ ndarauga atĩ kũrĩ andũ fulani magacinwo angĩ moragwo. Jeremia arauga arĩa othe moragirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo rĩ matigathikwo na gũtirĩ mũndũ ũkamongania o harĩa mũndũ agakorwo akuĩrĩire rĩ no agakorwo akuĩrĩire. Rĩu mũndũ gwĩtwo Lusori aruta rĩandĩko rĩrĩ rĩa Isaya mau me mwaki-inĩ tondũ mwaki-inĩ nĩo marauga atĩ nĩ makauma marore makonaga andũ acio maretwo nĩ tandũ marauma igunyu no mayatuĩka me mwaki-inĩ mwaki wao ndũrahora rĩandĩko rĩu rĩarutwo nĩguo. Ũguo niĩ rĩandĩko rĩrĩ rĩarutwo nĩ Lusori ti rĩa kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie tondũ kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie rĩ andũ aya rĩ nĩ moragwo na mũndũ harĩa akuĩrĩire atigwo hau. Rĩu ndamũria atĩrĩrĩ tondũ gũtikorwo kũndũ magakorwo mathiĩte rĩ magaikara na andũ acio rĩu rĩandĩko rĩrauga atĩ nĩ makauma ha tondũ rĩu rĩ ithe matikire o thĩ ĩyo rĩu marauma mathi makamorore makiuma ho tondũ ndũngĩkĩnjĩra atĩ wĩ thĩ ĩno na no kwa andũ ciimba cirĩ alafu ume ũkarore ũrauma ũkĩrora ũkiuma ku. Thengio mũno ngwĩciria Lusori ndiũĩ kana nĩ ũgũkĩenda kwenderea na gũcokia kĩũria kĩu kĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ndagĩka nĩ ciathira nĩ magacokaga kumagara ti kuma hena tofauti ya kumagara na kuma ta njĩra tofauti nĩkĩ? Tofauti nĩ kuga atĩrĩrĩ ti kuma haha nja ũkore kĩimba
kumagara nĩ gũthiĩ handũ harĩa makuĩrĩire. No rĩrĩ kũrĩa Jeremia 25 na kiuga atĩ makuĩrĩire he handũ fulani ũrathiĩ kũrora. Ndĩrandĩko rĩrĩ atĩrĩrĩ, ta njĩra kĩrĩa ũkĩnjokeria kĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya Isaya arauga nĩ arĩkũ? Ti hĩndĩ ya mũico? Hĩndĩ aya Isaya rĩ, nĩ hĩndĩ ya matuĩrĩirwo cira na magaikio mwaki-inĩ, no Isaya ararĩrĩria. No Jeremia ndararĩrĩria cio. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ, rĩrauga andũ arĩa magakorwo matariũkĩte rĩ, irauga andũ arĩa magakorwo marĩ akuũ rĩ, nĩ magaikara mĩaka 1000 nĩgetha matuĩke nĩ mariũka. Ndĩtiguo. Koguo mĩaka 1000 kũ mũndũ akorwo mũcine. Haya, koguo Jeremia akiuga andũ nĩ magakorwo moragĩtwo rĩ, magakorwo moragĩtwo ihinda rĩrĩa mĩaka 1000 ĩgakorwo ĩtarĩ mĩthiru. Koguo mĩaka 1000 yathira rĩ, ithiĩ gũgacoka kũgĩa na mwaki. Na rĩu atĩrĩrĩ, njũrie kĩrĩa kĩroka nĩ atĩrĩrĩ, mwaki ũyũ nĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ ũrĩa Isaya arauga, tondũ Isaya aroiga atĩ andũ aya nĩ marahĩa na mena igunyũ iramarĩa. Igunyũ ici iramarĩa me mwaki-inĩ. Ũndũ ũyũ rĩ, kũringana na Biblia rĩ, Biblia yuga atĩ ibuku rĩa Methali nĩ 26:20 irauga gũtirĩ handũ hangĩkorwo hena mwaki na hatirĩ ngũ. Nĩwanyita? Rĩu handũ hothe hatanjwo mwaki rĩ, nĩ mwaki nĩ tutiga kĩndeki alafu nĩ ũkĩnjĩra. Isaya irarĩria ũhoro wa mwaki, nĩ mwaki, na no njĩtĩkanie nawe nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe maikĩtio jehanamu na nĩ matuĩrĩirwo cira. Nĩ ndĩtĩkanie nawe hau. No rĩrĩa Jeremia 25 rĩ, nĩ moragwo na gũtirĩ mũndũ wa makusanya, o mũndũ harĩa akuĩrĩirio hau. Haya, akorwo rĩu nĩ thĩ ĩno rĩ, andũ matirĩ kũndũ magathiĩ maikara thĩ ĩno rĩ, o mũndũ harĩa agakuĩra agatigwo hau. Rĩu ndoria atĩrĩrĩ, akorwo gũtirĩ handũ hangĩ tũgathiĩ rĩ, tũgaikara na ciimba icio. Rĩu we nĩkĩo ndĩrenda ũnjokerie kĩũria kĩu, kana tũgaikara na ciimba icio. Rĩu rĩrĩa ndĩkorwo wauga atĩ nĩ makaumagara mathiĩ magacione rĩ, makaumagara makiuma kũ? Nyambe njũrie atĩrĩrĩ, Lucio, haha kuga haha makaumagara rĩ, tondũ ndacauga nĩ thutha wa mĩaka ĩno 1000 rĩ, we nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio? Kumagara mathi mageke atĩ makona haha Isaya. Wa mbere maandĩko macio merĩ niĩ ndiraregana namo, ya Jeremia na ya Isaya. Nĩ mĩaka ĩno 1000. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, niĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu tondũ wa mbere ndarĩ na thĩna, nĩ wĩigua ndarĩ na thĩna, we wa mbere ndarĩ na thĩna na Isaya, na uga nĩ after mĩaka 1000. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, haha makoimagaraga ĩ, magakorwo makiuma igũrũ magĩũka kuona andũ gũkũ thĩ, kana rĩu andũ magakorwo ũthamaki wa mĩaka 1000 nĩ gũkũ thĩ, nĩ kũrĩa igũrũ, afu ũthamaki wa tene tene moke gũkũ thĩ nĩgetha monage maumagarage makona. Tuerethere tofautisha rĩu maandĩko macio merĩ. Wow, yeah. Nĩwanyita ũrĩa ndĩroiga? Nĩ sawa, ndakwĩra. Rĩu tondũ rĩu ta kĩmerethere, tondũ maandĩko macio merĩ me thĩinĩ wa kwanja nĩ Jeremia, nĩ ũrathi, nĩ anabii erĩ mararia ũhoro ũyũ, na nĩ Ngai araria na tũnua twao ĩ, tofautisha maũndũ maya merĩ. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu haha aya Isaya ĩ, wauga nĩ after mĩaka 1000 nĩguo. Rĩu after mĩaka 1000 ĩ, andũ magakorwo makiuma igũrũ magĩũka kũmona, nao aya ĩ, tondũ rĩu a Jeremia already nĩ ũrakiuga no makorwo nĩ mĩaka 1000, rĩu andũ me igũrũ. Nĩ kĩũria kĩega, na niĩ nĩ gũgĩcokia direct. Niĩ ndigũpita kando gũgĩcokia direct. Bwana Simon ĩ, Jeremia 25 rĩ, ĩrarĩrĩria Jesũ agĩũka rita rĩrĩa aroka. No Isaya 66 rĩ, ĩrarĩrĩria thutha wa mĩaka 1000. Rĩu nĩgetha thibitishe rĩu. Haya, rĩu kĩũria kĩrĩa aroria atĩrĩrĩ, andũ aya makathiaga kũmona andũ aya aku magakoragwo makiuma igũrũ. Aca matigakorwo makiuma igũrũ. Tondũ thutha wa mĩaka 1000 rĩ, andũ arĩa magakorwo mathiĩte igũrũ rĩ, nĩ magoka me thĩinĩ wa Jerusalemu. Okay. Koguo nĩ gũgakorwo na Jerusalemu ĩyo nĩyo marauma makagoka kũmona aya. Nĩwanyita? No Jeremia 25 rĩ, andũ nĩ hĩndĩ ĩyo Jesũ oka. Jesũ agĩũka to mũthĩ, mũndũ wothe ũtarĩ mũthingu, mũndũ wothe mwĩhia, andũ othe maunaga maathani ma Ngai, gũtirĩ mũndũ ũkahota gwĩtirĩrĩria ũtukufu ũrĩa agoka naguo. Kila mũndũ agakuĩra harĩa agakuĩra. Ona na nĩkĩo Jeremia ĩyo tathomera 4 mwari wa 23. Jeremia 4 mwari wa 23. Jeremia 4 mwari wa 23. Jeremia 4 mwari wa 23 arauga atĩrĩrĩ.
ndacuthĩrĩirie thĩ ngĩkĩona atĩ ndirĩ ũrĩa ĩrĩ kana ĩkagĩa kĩndũ ona kĩ, ningĩ ngĩcũthĩrĩria matu-inĩ igũrũ ningĩ ngĩcũthĩrĩria matu-inĩ igũrũ ngĩona atĩ gũtirĩ na ũtheri. Rĩu rĩandĩko rĩu rĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ harĩ kĩndũ yeheria ũngĩthoma thĩinĩ wa gĩthweri kana gĩthũngũ rĩ nĩ rauga ndarorire thĩ ngĩona gũtirĩ mũndũ no wethe ruga ĩngĩ gũtirĩ mũndũ. Rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ rĩ andũ aya mathiĩte kũ? Arĩa othe ehia nĩ akuũ, arĩa othe athingu nĩ athiu, koguo thĩ ndĩrĩ mũndũ ona ũmwe. No nyende ũthibitishĩre he tafsiri ĩngĩ. Nĩngũthoma na ibuku rĩa gĩthweri. Tathomera. Twathoma Jeremia 4:23 akauga atĩrĩrĩ, nilitazama dunia nayo haikuwa na umbo tena, ni tupu. Niliziangalia mbingu, mianga ilikuwa imetoweka. Nilizitazama milima nayo ilikuwa ikitetemeka. Vilima vyote vilikuwa viki. Rĩu kĩrĩa Biblia ici ciĩkĩte rĩ ũmenye nĩ ciandĩkirwo na version nyingĩ. Reke thome ĩno ndĩnayo ni. Ngũthoma na ya gĩthũngũ. Ĩno auga atĩrĩrĩ, niliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu. Haina watu. Ukithoma gĩthũngũ I behold the earth and lo it was without form and void. Sasa ikiwa form and void ni ya kwamba gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Nĩ kĩrero form and void. Getiguo nĩguo rauga. Rĩu angĩkorwo ndĩrĩ mũndũ rĩ alafu gũtuĩke gũtirĩ andũ marathiĩ matu-inĩ rĩ ke magakorwo mathiĩte kũ? Rĩu niĩ ngajenga hoja yakwa atĩrĩrĩ Simon atĩ Jesu agĩũka ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ magathiĩ igũrũ na kũrĩ andũ magatigwo marĩ akuũ. Rĩu arĩa matigwo marĩ akuũ rĩ tathomera kũguũrĩrio 20 mũhari wa mbere. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa mbere. Mũhari wa mbere kũguũrĩrio 20. Nĩgetha ndagĩka ciakwa itarĩ ciragĩthira. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa mbere kauga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona mũraika agĩikũrũka akiuma igũrũ ena kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi ona mũnyororo mũnene agwete na guoko. Nake akĩnyita ndamathia ĩrĩa oyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene na noyo mũcukani ona shaitani akĩmĩoha mĩaka 1000. Koguo ndamathia rĩ na rĩo nĩ nyamũ ya thĩ na nĩ shaitani rĩ yoho mĩaka 1000. Haya thoma mũhari wa 5. Mũhari wa 5 kauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa angĩ akuũ matigana gũcoka muoyo kinya mĩaka ĩyo 1000 yathira. Koguo mĩaka ĩyo 1000 nĩ kũratigwo andũ akuũ. Thoma mũhari wa 7. Mũhari wa 7 kauga atĩrĩrĩ, nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira shaitani nĩ kuohorwo akohorwo kĩoho-inĩ gĩake. Shaitani yohwo mĩaka 1000 na shaitani kuohwo mĩaka 1000 rĩ kũrĩ andũ marariũka mĩaka 1000 yathira na nĩguo shaitani arohorwo. Ndĩtiguo ũngĩthoma rĩu mũhari wa 9 rĩ nĩguo mwaki rĩu ũroka. Mũhari wa 9 kauga atĩrĩrĩ, na makĩambata makĩiyũra thĩ o ũrĩa yaramĩte makĩrigicĩria kĩraro kĩa andũ arĩa amũre ona itũũra rĩrĩa rĩende na gũkĩgwa mwaki umĩte igũrũ ũkĩmanina. Rĩu nĩwona wena itũũra rĩa andũ arĩa amũre. Rĩu andũ acio arĩa amũre matirĩ kũu thĩ, matirĩ kũu kũrĩ andũ acio akuũ me itũũra-inĩ no nĩ thutha mĩaka 1000. Nona koguo niĩ Ruso kũringana na niĩ ndĩrerewa topic ĩyo no thome harĩ we kana thome harĩ niĩ tũtiragĩcindana. No gĩthome harĩ niĩ kana na niĩ ngĩbundithie harĩ we. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ itũũra rĩrĩ rĩrauma matu-inĩ rĩ rĩrauma matu-inĩ na rĩũke na andũ rĩtiroka rĩe mũtĩ rĩroka na andũ. Rĩu andũ aya arĩa moragĩtwo rĩ nĩo marariũkio nĩguo magaikio mwaki-inĩ rĩu Isaeli ũkũrutĩte ĩgatũmĩka nĩguo ndĩgĩcokie. Ũngĩthoma ĩyo kũguũrĩrio tondũ ũngĩthoma kũguũrĩrio ĩyo nĩ wa mbere harĩa ũguo Jeremia ĩyo arathoma 4:23. No nyende athiĩ ikũrũkĩte onakorwo ti thaa ici one nĩ terms cia ũrathi irahũthĩka.
nĩ terms icio arathi na akona ngina akona gũtirĩ maũtheri gũtirĩ nyoni gũtirĩ maũndũ maingĩ unaona agacoka akaigua atĩ thĩ nĩ gũkaya arakaya ĩkĩrĩra na kĩgi rĩu thĩ ĩyo naigua rĩu bado thĩ ndĩngĩkorwo atĩ nĩ tĩri ũrarĩra nĩ andũ yani rĩrĩ nĩ terms icio arathi irahũthĩka hĩndĩ ĩrĩa andũ makoretwo nĩ terms icio arathi andũ morĩte kwĩ Ngai ti kũra kubukubu physical ikonyita no tũtume hau ũguo kũgũrĩrio no twendie nĩ ratarĩria wega mũno tigera ruga rugo okay kũgũrĩrio nĩ ratarĩria wega mũno atĩ ũngĩthoma kuma 1910 nĩ ũkuona he mũndũ wokire ĩronania he woka na he barathi njerũ tũrĩa wamĩhacĩte mĩhokeku na gũgĩkorwo kwĩna thĩnja no gũkũ thĩ twakinya mũhari wa twendi Saitani akoyo agaikio irima na uthamaki wa mĩaka 1000 ũkahandwo gũkũ thĩ gũtirĩ handũ haronania andũ magĩthiĩ kũringana na nĩ kwenda ũthome iburu ũtekũrũga ũthome iyo twendi ũtekũrũga Saitani aikio kwatuĩka andũ magĩthamaka mĩaka 1000 na Kristo okay mĩaka 1000 no mĩaka 1000 iyo yathira ĩ nĩguo Saitani akamba kũrekererio hanini ndĩganyita rĩu terms icio ũrathi taru ukorwo nĩ kĩroto ũrarota no one ũndũ ũyũ taru tuge chapter 4 ĩno na chapter 6 wone o ũguo na njĩra ĩngĩ ũkĩgeria kweretherwo chapter 4 ĩyo tanyitire wega ũkĩgeria kweretherwo na njĩra ĩngĩ ndikĩru rĩu ndũngiuga atĩ njĩra ĩyo ĩreretherwo ndikĩru wonanie tarĩ ndũngĩũka kuga nĩ ũhoro ũngĩ na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũgũrĩrio iyo ĩrauga ũhoro wĩgiĩ itũra hatirĩ handũ yugĩte atĩ ĩgoka na andũ ĩroka na andũ okay hatirĩ handũ ndikana tondũ harĩa mũgambo roima ũkaigua gĩikaro kĩa Ngai kĩna andũ wambere njuge Jerusalemu ĩyo New Jerusalemu ĩyo kana Jerusalemu njerũ ĩyo titũra ta Ruiru titũra ta Ruiru gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa Ngai na haha haoka mjadala mũnene mũno gĩikaro kĩa Ngai nĩkĩ yuganyita gĩikaro kĩ gĩikaro kĩa Ngai nĩkĩ na tũrania gĩikaro kĩa Ngai nĩkĩ tugacoka he verse ĩrĩa andũ mehocagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 harĩa augire Jesũ augire nĩ ndathiĩ kũmũthondekera andũ yuganyita kwa Ngai gũtũũrwo nyingĩ wanyita nona hau nĩ rĩu twaingĩra ũguo hakagĩa mjadala mũnene tondũ wa mbere nĩ ndiretĩkania na ũhoro wa atĩ New Jerusalem atĩ nĩ itũra yani literally itũra atĩ rĩu rĩoke rĩkuĩte andũ New Jerusalem nĩ gĩikaro kĩa Ngai okay nĩ gĩikaro kĩa Ngai na atĩ as such na gĩikaro yani New Jerusalem nĩ ũhoro wa kũrigita ũhoro ũrĩa ũgoka gũkũ thĩ nĩgetha andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe ũrĩa ũgoka kweheria andũ kana ũrĩa ũgoka kweheria ng'ondu kuma kwĩ tũnua twa arĩithi nĩgetha andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wa kũrigita ũhoro na nĩguo wonagwo na njĩra nyingĩ mũno ũgĩũka kũrigita gũkũ thĩ ũguo no ingĩthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio hatirĩ handũ ndĩronania andũ magĩthiĩ nĩ hatirĩ handũ ndĩrona amu nĩ kũrĩ o Biblia-inĩ nĩ kũrĩ na mabuku ũrĩa twanathoma haha ũguo andũ nĩ mamoĩ atĩ ndiũĩ he maandĩko moigĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ igũrũ nĩ ndĩmoĩ no matikoniĩ arathi matikoniĩ Jesũ wanyita matikoniĩ anabii matikoniĩ watho no makoniĩ mũndũ Paulo na group yake okay haya Ndaca he kĩũria ndaigua Rucoria thĩinĩ wa ibuku rĩu twathoma rĩa kũguũrĩrio auga hatirĩ handũ arona atĩ Jerusalemu ĩyo ĩgĩikũrũka ĩna andũ na hatirĩ handũ arona magĩgathe makĩambata na hatirĩ handũ bado ndĩrona andũ makĩambata magĩthiĩ igũrũ rĩu Simon rĩ hau ngĩthoma kuma 20 nĩ kĩndũ kĩmwe ndathoma he Ruco rĩ Ruco ena maelezo
make. Okay. Hiyo no njuge ni opinion yake. No riu korwo ni mandiko riu no ndimubuate kuu. No riu maundu maria auga ri ni make. Riu ni maundu ngiri ndagibuatirira. Riu kira ingiuga ni kiu auga atiriri wenda cari wauga ni gukauma itura iguru ri na andu. Tini ndauga ona wagithoma we tuwe wariganirwo nducoke kuguririo kuu twendi mwari wa kenda. Kuguririo twendi. Twendi. Alafu ugate ti itura ati nui ni ndauga terms cio kuguririo twendi mwari wa kenda na makiambata makiyura thi ni haugite uguo maki thoma kumenya na kumenya nayo miaka iyo ngiri yathira shaitani ni kuohorwo akohorwo oime kioho-ini giake na oimire ahitithie nduriri iria iri itura-ini iria inya ituri-ini iria inya cia thi Gogu na Magogu aciũnganirie mbara naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene na makĩambata makĩiyũra thĩ o ũrĩa yaramĩte makĩrigicĩria kĩraro kĩa andũ arĩa amũre. Rũgama hau rĩu. Rĩu hau nĩho niĩ ndĩrarũgamĩrĩra hoja yakwa marambata ku na itũra rĩu rĩ hau nĩ rĩa andũ arĩa amũ no kuga rĩrĩa andũ arĩa amũre na matirĩ hau tondũ aya rĩ nona Gogu na Magogu acio othe twatuĩka acio matirĩ andũ mathiĩte acio kĩrĩa marauga atĩrĩ he itũra rĩrauma igũrũ nĩrĩo marambata kũrĩthiũrũrũka ũngĩthoma Gĩthweri gũkwerethera wega biũ nĩ ngwĩciria nĩ ũkwera na Gĩthweri tondũ Gĩkũyũ ta kĩaritũ hau rĩu ta thoma wega Gĩthweri hau wone mwari wa kenda. Haya na he handũ wauga atĩrĩrĩ Ruco nĩ era na maũndũ make no ngwenda kũmenya nĩ marĩkũ nĩguo rĩrĩ nĩ ũndũ wa mwĩroreri ĩtiguo ndikũke maugo tha ici ũmauge nĩ kũmaugo tha ici haha he mũhari ũyũ wa arathoma rĩ 21 nĩguo Jerusalemu ĩraharũrũka nĩ tũgũthiĩ hau nĩho njerekeire nĩ gũfunwo twendi tũgũthomaga verse kĩ twathoma mũhari wa kenda rauga atĩrĩrĩ nao walitembea katika eneo lote la dunia wakaizunguka kambi ya watakatifu. Ndio kana ũkũnjĩtĩkĩria thome ĩyo yaku kana thome Biblia ĩno yakwa ngwĩciria so diluted ĩno uga atĩrĩrĩ naye thome ĩno ndauga atĩrĩrĩ wakapanda juu ya upana wa nchi wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Ndio ni hoja yako ĩrauga hapa wakapanda juu ya upana ya nchi. Niguo arauga Ruco Jerusalemu iroka 21 ri no maundu maria akugite atiriri riandiko no rikori kiandireria o undu umwe 20 na 21. Okay. Tondu ha 20 ri irarireria horo wa Jerusalemu niguo ama kana muji wa Mungu o togwa kugite. Riu athomaje Ufunuo 21 muhari wa keri ri ikauga nami nikaona muji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Sasa hoja yangu inasema hivi ucio muji urauma ku matuine ndiarega haya we hamwe nao na andu andu aya ari na muji urauma matuine maingĩrĩire ku aca ruga nĩ ngwĩciria nĩ ĩrakũhĩngĩca ngĩthoma Gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ athikĩrĩria niguo nĩ kuga rĩu gĩikaro gĩakwa kĩ hamwe na andũ that means nĩ gĩoka ti kuga atĩ rĩu gĩoka na andũ rĩu ũrenda gũfix aca nĩ worongereria ndĩ kũreuga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ kĩrauga atĩrĩrĩ thoma na Gĩkũyũ kĩrauga Yuma Johana no 21 kũguũrĩrio mweri wa gatatũ Gĩkũyũ OGK ĩtiguo 21 muhari wa kĩ wa gatatũ uma wa gatatũ aca nĩyo nĩ kũguũrĩrio tondũ na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ gĩikaro gĩakwa kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ kĩ hamwe na andũ kĩ hamwe na andũ rĩu
ndende tuthikahora uthikiririe hoja yakwa tondu muhari wa keri ri ni kuma kirauma iguru tige kinyu ni sawa no gikirauga kironekana ki iguru gigiuka no ikauga ati thauti ikauga gikaro giakwa ki hamwe na andu na andu ki hamwe na hebu soma hiyo tu verse 2 thoma muhari wa keri. Muhari wa keri urauga atiriri na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria theru iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe itura thie na mbere na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ gĩikaro gĩakwa gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ nake nĩegũikarania nao matuĩke andũ ake na Ngai we mwene agĩage o hamwe nao Ngai wao. Ngoria atĩrĩrĩ ngiria kwa rĩu ndoria atĩrĩrĩ gĩikaro gĩkĩ ũguo wa mbere angĩkorwo kĩrauma igũrũ na andũ ĩtikuga mauma already ho kana nĩ gwĩkĩrwo mekĩrwo angĩkorwo kĩrauma igũrũ kĩna andũ nĩ hĩndĩ maingĩra ebonyithe nĩ hĩndĩ kĩingĩra kĩrĩa ũguo kĩna andũ ti hĩndĩ maingĩra gĩoka na andũ tiguo maandĩko maya maronania nĩ hĩndĩ kĩagĩa na andũ kana kĩagĩire ki hamwe na andu ti hinde ki hamwe na andu gitigite andu ki hamwe na andu rĩu atiriri maronania present thaisi nĩ kĩagĩa hamwe na andu kana kĩronania tene rĩu nĩ kĩagĩire hamwe na andu nĩ hĩndĩ kĩronania nĩ hĩndĩ kũringana na maandĩko akĩrĩrĩ kĩragete na mũgetha gĩtũragĩikũrũkaga ndirarega wauga atiriri andũ arĩa makuire mekumia ka ngiri Jerusalem ti andũ na makuire ni rĩu atiriri andũ arĩa me ũthamaki yani me matu-inĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩkũ rĩu nĩo maraikũrũka hamwe na niĩ ndauga atiriri na ndũkanjĩkĩre maũndũ itaugĩte niĩ andũ aya rĩ andũ arĩa magathi matu-inĩ rĩ Jesu oka to mũthĩ rĩ mathiĩ magũthi mĩaka ngiri yathira rĩ nĩguo maraingĩra Jerusalemu ĩgaikũrũka ĩ hamwe nao koguo ndĩkũrĩa ndaruta harĩa uga Jerusalemu ĩgaikũrũka rĩ hamwe na andũ na nĩ kuga rĩ hamwe rĩu ĩyo nĩ tafsiri yaku hau nĩ ti yakwa nĩ ndongerera thikĩrĩrie ruga ĩyo rĩu ĩroka rĩu maita merĩ no ruga ona tũthome ruga nyingĩ tutithome wa mbere rĩu nĩ kuga kuma yani gĩikaro rĩu kĩa Ngai tondũ nĩ gĩoka rĩu kĩ hamwe na andũ no ti kuga atĩ rĩu gĩikaro kĩa Ngai nĩ gĩoka hamwe na andũ yani already kĩna andũ thĩinĩ statement ĩrĩa yendaga hĩndĩ ciothe ũgĩthoma statement na gĩtũmi kĩa ũndũ ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa mbere tũtigwithanĩtie Jerusalemu ĩno nĩkĩ ndũkĩamba tũthikĩrĩrie nĩ tũkũiguana ona tuge nĩ gĩkombe kana nĩkĩ Jerusalemu ĩyo bora tumenye iho no Jerusalemu ĩno rĩ ndĩrĩ gũkũ thĩ ĩrauma kũ igũrũ no ũrĩa ũratũtarĩria haha rĩ aratũtarĩria we akĩona ĩkiuma nĩ arauga atĩ ndĩramĩona Jerusalemu ĩkiuma igũrũ na Jerusalemu ĩno ĩ hamwe na andũ nona korwo ingĩrauga atĩ ĩ gũkũ thĩ rĩ iwe nĩ pamoja na wanadamu rĩ rĩu tũngĩkuga nĩ yagĩũka gũikara na andũ no rĩu ĩrauma igũrũ na ndĩrĩrahikinya ũrĩa ũrauga arakĩrĩkĩrio kũ igũrũ ndĩrakinya rĩu arauga we aramĩona igũrũ ĩ hamwe nĩguo tũraererwo rĩu niĩ hoja ĩrĩa ndĩranjenga hau rĩ ambaye no nyende ũndute he hoja ĩyo no ũndute nama ndũgathithe na ruga ĩrauga atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩno guo ĩrauma igũrũ rĩ ĩrauma ĩ hamwe na andũ ĩyo nĩyo statement rĩu we kũga kuga atĩ andũ me gũkũ thĩ rĩ nona atĩ Jerusalemu ĩroka gũkora andũ gũkũ thĩ rĩ rĩu au atirĩ ona ĩyo ya kuga atĩ ona ĩyo ya kuga atĩ ĩroka hamwe na andũ hatirĩ atikĩrĩ atĩ we ndũnathoma ũguo yo nĩ gũfix aca reke thoma rauga wega atĩrĩrĩ mũhari wa kerĩ na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki nĩguo ũgemeirio mũthuriwe nĩguo na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ
Leo ke mwena andu gikaro kia Ngai ni geka atia kiuria giakwa ndirakuria giki uyu uratutariria hau ri araturia gikaro kia Ngai kiuma iguru kana gikinyite thi gikiuma iguru ki hamwe naki na andu riu mau mangi ni maelezo blaza na mau mangi bado nani ndirameta maelezo ni tugitigire hau ndirameta maelezo ni ndwari haya njuria tiriri Russo kiuria gikiuma giaku we kuga kiikaro ki hamwe na andu ra understand atia ki andu me thiini iwe na we ra understand atia ni kuga riu kumagia riu gikaro kia Ngai kiru kina andu uguo riu ki hari iguru no kina andu ni atiriri number 1 tutirari horo wa physical thing ta tucoke thutha yuria kiu gerethera wa mbere kiretwo Jerusalem niki gitanetwo Murang'a tabeto nyita Jerusalem ni itura itheru according to my understanding niguo ndirarega niki giatuma gitigetwo Murang'a to itura ni itura ndiganyita ritwa riri Jerusalem ni in Hebrew language ni ya Jerusalem itura ya thayu na kiria gitumaga itura ru gitwike ria thayu ni kiugo kia Ngai kiria gikuo ti undu wari twari gotenire thondeketwo kina na kina na kina kiria gitumaga ria ndiko yani kiria gitumaga itura ru ria ndiko ria kuga uguo abotige ndukia nyambe njerethera ucinyo gucoka uri okay ni twanyitana kiria gitumaga Jerusalem ikorwo ya mwanya na ria ingi na maundu na uririkane na matura mangi ni ukorwo ni itura riria rina ki rina thayo riria rina kiugo kia Ngai okay iwanyita na Jerusalem niyo ihetwo niyo ina wajibu kana niyo yari na wajibu ru old niyo yari na wajibu wa guthomithia thi ingitane wega niyo yari na ki mandate ya guthomithia thi yothe manyita na riu ri ina mandate yo ni gwathigithanire ugikora riu wi umuthi uyu nie ngiugo uyu aroigo uyu akauga ni no njie uyu ni ati uyu akauga no waiye fatahere nie ngauga ndubatie kuiya uguo wanyita hakorwo hena maundu mariku hena maundu macio hau uhoro ni wathigithana niguo kuroka undu ungi wanyita undu wa kurigita uria riu undu ucio niguo hananitio na New Jerusalem ti itura no uyu rikuo ri itura niki wa mbere ni getha rikue according to you riri titura Jerusalem titura taru ni uhoro titura taru iru na nikio riroka na miarango 12 kurugamirira uhoro ria wari kuo tondu nikio ngina murwa Ngai we mwenyewe yoka okire gicagura aruto 12 kurugamirira tribe 12 cia Israel ona ngikorwo amwe ni mekire atia amwe ngira matiari ho hindi iyo igonyita koguo hindi ya turauga horo wigie New Jerusalem ti itura na nikio ndiraregana nario guka na andu ni atiriri ati riu kumagia hau uguo uhoro wa Ngai ma riu the good news ya kurigita thi riu already ina andu wanyita tondu already uhoro riu wonu ugiuka kai uhoro rono wikare riera-ini already wiku already no wakinya kundu kuriku wakinya guku uguo nikio mugambo rauga atiri riu uhoro wa Ngai wiki na nikio ndauga atiriri riu haha ni terms iria irarehe thina muno ni terms icio rathi na niyo wega haha tungiuga ati itura ni kuga direct ni njui ati ni ndirera ni kuga wega ni ndirerethera itura ati ni itura no twakinya he mutumia uria urariririo auga mutumia ni kanitha igonyita ni tondu ni kuga riu twakinya he mutumia ni kuga ni kuri terms icio rathi no riu twakinya haha uguo he itura arenda tu wega cie tuone gacie yukite arenda tuone itura ria njoro riukite ritirari anyita no ni uhoro wa kurigita uhoro na mebere atiriri uhoro uyu unyite wega uhoro uyu waritio ni kuguririo jete ni mugeni niguo waturite waritio ni anabii no ukario na njira ki ukario na njira ingi ukario na terms ingi riu terms cigathie o ikirituhaga no uhoro wa mani atiriri uhoro ria uka kurigita uhoro niguo urigithanagio na Jerusalem njeru naguo uhoro ria wari kuo kana uria uturite uria ubatie kurani ukorwo kirani thi ngina uria utuhete Biblia eno niyo Jerusalem ngo uguo kuringana na Russo ri Jerusalem ni uhoro kuringana uria ni nda understand ni undu wa mwiroreri uria ratwirorera
Jerusalemu ni uhoro uria uroka nigetha kurigita thĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ rĩngĩ akorwo rĩngĩ andũ nĩ makundĩtio ũhoro mũũru rĩ ũyũ nĩ ũgũka kũmathondeka na according to you nĩkĩo ũrauga atĩrĩrĩ Jerusalemu rĩu ngĩona Jerusalemu kĩ ĩrauga atĩa rĩu ũhoro ndũngĩkorwo ũkĩte rĩu na andũ nĩ kuga atĩrĩrĩ na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ gĩikaro kĩa Ngai kiu kĩa Jerusalemu kĩ hamwe na andũ nĩ ũhoro rĩu wĩ hamwe na andũ rĩu ũhoro nĩ mũkinyu haya nĩ kuga ũhoro nĩ mũkinyu haya ndaca no rĩu gĩtũmi rĩu mahĩte rĩu manene nĩ maũndũ make gũtirĩ handũ aruta atĩ Jerusalemu nĩ ũhoro we no igwa rĩandĩkwo athoma auga atĩrĩrĩ no ni correct ukorwo tu auga tatuthomere 4:25 o hanini Johana auga atĩrĩrĩ he atĩ nĩ terms icio rathi rĩu ndũĩ tauga ici rĩ mũndũ gwĩtwo Simoni ingĩruta rĩandĩko njuge mũtumia nĩ kanitha rĩ nĩ ngũruta rĩandĩko rĩrauga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ kanitha okay rĩu we kuga atĩ Jerusalemu nĩ ũhoro rĩ ndagĩtũhe rĩandĩko rĩu tucoke thutha tatuthomere Johana wa Injili tondũ rĩu rĩ Johana Injili kĩũria kĩu ndĩrona tarĩ kĩo kwanza no nginya tukiume haha twĩrĩrĩ aya tondũ karĩ wenda kuona mathaa nĩ mathiĩ twĩna mathaa maingĩ mũno ũguo ona tũkĩninĩte ithaa Johana kĩ cigana Johana cigana rĩu harĩ kĩndũ ngenda kũhoya tondũ nĩ ngũkĩte na ciana ciakwa na ciĩ haha na ndĩrenda cigũtecekera hau kauhe mũndũ ũyũ gũtwarithia ngari ũhe amatware acoke oke na ngari nĩgetha athiĩ nayo baadaye okay tondũ maikara hau nĩ magũtecekera hau producer ũkuona atĩa karibu quest kau ndace na kore nĩ thĩ ndũkũwĩka ũguo kindly haya tũthiĩ kabrekio kani producer twĩkĩrĩre kadi nĩ tũgũcoka tũcoke na gĩkemwe nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa hagũthiĩ na mbere ndona haha nĩ tũkwenderea rĩ reke mainũkio sawa ũgaga tũringaringie kĩrĩa Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana kuni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 magana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 999909 0715 999909 na nani ni ngwiraga no uhure na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uheagwo mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimiraga ofici ya Tayari ci kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigie title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video icio twina digital journalism digital marketing electric engineering gukureke ngwire maundu mathiite magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku
na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no utunyite na namba iyo ya thimu na mwe karibu sana. Thank you so much. Na nitwacokereria tumoka break kanini na kiuria kiria ngwiciria tugucokagia korwo ndirahitia ni Ndasha wakorwo wauga okorwo ni mutumia ri Biblia ni raheana akauga kanitha ni mutumia ukurite rucwa kuheria ndiko riria rirauga Jerusalem ni uhoro ni uhoro uguo according to you je Biblia ri nigetha tukagithi to understand ni about ile mothe ingikuhe urathi wa mutumia kana ikuhe urathi wa tuge kindu ta ringi ni rauga nyamu no nginya kwire nyamu ino niki ya kuhe mutumia no nginya kwire he handu mutumia aragerekanio na kanitha uguo okoro Jerusalem ni kiugo no nginya kuheria ndiko rauga Jerusalem ni kiugo ni uretikania na uguo okay sawa tuthomere Johana 4 Johana 4 cigana Johana 4 ta ja 21 tazama Johana 4:21 ukauga atiriri nake Jesu akimwira atiriri mutumia uyu itikia uguo ngukwira atiriri kwi hingo iroka mutakahoyagira ithe witu kirima giki kana o Jerusalemu inyue muhoyaga uria mutoi ithui tuhoyaga uria tuwi amuri uhonokio ni wa kuma kuri Ayahudi no kai kwi hingo iroka ona riu ni nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage nama amunita acio ithe witu acaragia gekinye hau hau hena uhoro wigie mutumia Musamaria na Yesu niguo Yesu ari Muyahudi akiurwo ati inyu mugaga Jerusalemu niku mundu afati ati niku afati kurora na angi Asamaria mugaga ni kirima-ini no Jesu akimucokeria inyu muhoyaga uria mutoi no ithu Ayahudi tuhoyaga uria tu tondu hono ngiuma kuria kuria Ayahudi na Ayahudi riu kuria Ayahudi mari na ni Jerusalemu mari niguo kwahuthikaga paso okay uria wabatie guthera tathoma Zakaria 8:23 Zakaria 8:23 uria wabatie ni kuria keri mu iria keneza Samaria na 8:23 ikauga atiriri uhoro uria wabatie gutherera kuma yani uhoro uria wabatie gukorwo kihunja thi yothe wabatie gukorwo kiuma kuria Ayahudi Jehova munene wa ekuga u matuko-ini macio nigugakinya atiri ati andu 10 moimite nduriri-ini iria ingi o iria iri miaririe yacio mwanya ni makanyita gicora kia nguo ya mundu Muyahudi makiugaga atiri nitugutwarana nawe ni undu nituiguite ati Ngai e hamwe na inyui na riu Ayahudi sosi yao iha sosi yao kuringana haria mutumia uria mara discuss mutumia Musamaria mara sosi yao iha sosi ohoro sosi ya uhoro ucio mararuta ku Jerusalemu ni Jerusalemu na kwanza ngiuga Yerusalemu yauga itura ni kuga itura ria thayu tondu atititagwo Jerusalemu iu jeiyo jeiyo ni gwikirwo yekirwo na ndauga wega atiri nderethera wega Jerusalemu iturite isos uhoro anyita tondu uhoro uma ni turerwo wega uhoro kuma kuri Ayahudi na urathi ukoiga ati hindi ni goka ati andu 10 makenyitagira he mundu umwe Muyahudi gatigo yauga ati eke tuthomithie njira cia Ngai kana cia Ngai waku tuthomithie koguo hakonaga haria niho source no source yo nderethera ndauga atiriri ni ya haragana uhoro ucio no waharagana umuthi uyu wi ngina uhoro uria umite tuge ungiuma kuri Ayahudi he mundu renda kuruta yani he mundu renda kuruta Muyahudi handu yani uria gukinyite thaa ici uguo he mundu renda kuruta Muyahudi handu Muyahudi amurute no rathi ugite atia Muyahudi ni ugeka atia
Nyoiga riu ni kwa haragana uguo. Riu mwisho oi. Nikio tondu Ayahudi maigite kura nikuo source. Riu wabere hatire mujadala toria ukoragwo te waitheramu ati taruta riandiko ngina okorwo ni ngatheti-ini rikiendekana riuge direct riu kwa muhiano uguo rirerwo ati uga tutigathi iguru na nona ni ndira tuge ndaruta riandiko iguru ni ria Ngai thino ni ya mundu no riu thini wa mujadala ni hakoragwo ati riu yo niyo hoja ati ruta rira riugite direct ati anyita riu ni kuri thina ucio no riri ndauga wega Jerusalemu niyo aheani uhoro moimaga ku na Jesu ni approve acio angia makauga aria akando no guo mati uria mahoyaga riu angikorwo Jerusalemu ni aigwo ni aigirirwo wigiriki wa kureithia thi anyita ruru ni gwa itana niguo kuroka undu ungi mweru nigetha thi ho no anyita kuri nona ndo ya mafundithagio tatu ungimwira nipe andiko lirauga Mungu mmoja ni Baba Mwana Roho aguthiuruka wewe anajibu nona riu ruso nake kira ndamuria aguthiuruka wewe anajibu tondu hatiri hindi ati Biblia igituika ati Jerusalemu ni uhoro na kwagere andiko lirauga Jerusalemu ni uhoro tiga riu ni haria kwa mfano ugithoma ibuku ria Ufunuo 21 muhari wa 11 irauga ngina ta thoma wigu riu ucoke ati iyo kugurio ku 21 muhari wa 10 alafu riu ucoke ujire ati ni ukaga rwetwe ki ohoro Jerusalem wajira kuguririo 21 muhari wa 10 tau muhari wa 10 na 11 muhari akinjoya ndi thiini wa roho akinginyia kirima-ini kinene gitugiru akinyonia itura riria itheru Jerusalemu riu ri ni uhoro kana itura riu ri ranjira mundu agarure uge ni uhoro na ria ndiko rauga itura rigi ikuruka rikiuma iguru kwi Ngai ni hau ni itura ti uhoro thie na mbere riri rihuritwo ona riri wa Ngai mutherere wario wahuanaga ta wa kahiga kegoro muno o ta karia getagwo Jafithi gakengu o ta gicicio riu nona ria ndiko riu ri kabisa ni rauga Jerusalemu iyo ni itura nona haya Dasha kiuria giki kiuma giaku we urenda rushwa kurutire ibuku riria rirauga atiriri Jerusalemu ni kiugo arute source uhoro ya kiugo ni source ya kiugo source ya kiugo ni tofauti na kiugo na kiugo na ndauga ni meaning yario ndauga meaning yario ni itura thayo ni itura ni sawa Yerusalemu ni itura ria thayo na ndoiga atiriri na ndio ndinanyiteka he gitumi kiria giratuma ti Murang'a iratumika kana Njoro ndauga uguo ningi riu ugiana thina uriku riu uragikira Njoro na Murang'a nikina hundi Jerusalemu ndauga atiriri he gitumi kiria giratuma atiriri Jordan ndikahuthike nario si handu si kiria cia kuhi anyita tondu atiriri kuria nikuo gutuitwo gikaro ki uhoro source ya thayo uguo kuga source ri source ya uhoro ri ni taru ri ino ni studio ya according to what I'm understanding tunyitane wega ino ni studio ya Saimo etiguo studio ya Saimo ri tungiuga ni kuo mohoro maumaga ri ni kuga iyo niyo source ya mohoro niguo no tutingimita mohoro tunyitane hau ruco no anyita ino ni studio na ni kuo mohoro maumaga riu ni mohoro turamemerekia so source ya mohoro ni ku ni studio gwa Saimo no tutingita studio ya Saimo mohoro uguo ri agikorwo Jerusalem niyo source ri according to what you are saying no let I understand uguo ni source ya uhoro no ti uhoro kiria na gitumi kia huthike he ndu ndirero nyite gitumi kia Jerusalemu ihuthike ni tondu ni ku uhoro ri nikio yani Jerusalemu irahuthika uguo maita maingi Biblia-ini na orathi-ini ni ndu ni ku uhoro ri
anyita taru ni kwa na huthika mathura maingi ugatwika itora ria Suriata itora ria ki mathura macio makiringithanio na mutugo taru kwa na huthika itora ukerwo ati itora ria Sodom iganyita ukiringithanio mutugo anyita no titora ria korwo titora hasa rireru iganyita taru kwa muhiano mundu ta Ezekieli Ezekieli 16 na ona 23 ni hanite horo wigi airitu eri anyita ikaria horo wigi ikaheana rugano aturia airitu cio medirie magigate yacoka kuga ni itora Jerusalemu yani ni Israeli na Juda ni anyita ko ni roka igacoka igakwerethera riu ri hiri yothe kwiragwo ati taru ati gukerwo ati Jerusalemu ni ngamika maundu macio mothe mokaga tondu nikuo Ngai ananirie horo wake umage no riu atiriri tumbe nyitane wega riu no ugi atiriri guko nikuo mohoro maumaga no hena tofauti ya riri ati mohoro macio marauma yani uramamukira kuma ku tondu no hakorwo he mundu ngi winamo no riu ri Jerusalemu icocio horo ni kuma iguru gutiri itura ringita tario na ndauga atiriri yani gukorwo ri iguru kana gukorwo ri rina rikigwetwo guo riragwetwo ni undu wa uhoro ria wi thiini wari wake uhoro cio ngieherio no uhoro cio ngiehera Jerusalemu ringi yani ri uhoro cio nduri na bata Jerusalemu nduri na bata uguo Jerusalemu ni socio uhoro koguo kindu kiria kirabatuma itura riu ritire rikigwetwo ni uhoro uhoro ni uratuma uguo ri itura riu rigwetwo according to what I'm understanding Rusho ri Jerusalemu ni socio uhoro not uhoro uhoro ima ni sawa riu ni twarikia mujadala uguo tu ilikuwa tu hivyo tondu Jerusalemu ti uhoro ni ku uhoro rauma na reke ngwire Saimo uguo ri o hanini Ndasha ri angikorwo ni twetikaniria Jerusalemu ni ku uhoro rauma ri ti uhoro ri our point was how in terms of urathie New Jerusalemu ni iriku Rusho tukuga tuma mjandara-ini wa riri Rusho na Ndasha Jerusalemu ino iraikuruka ri Rusho augire ni uhoro etiguo no riu uga ti uhoro ni socio uhoro uguo Jerusalemu ino ri reke tuthie New Jerusalemu Jerusalemu nguru niyo yari socio uhoro itura physical tiri oro yari anyita no ru thiini wa terms icio urathie kiria gutirarorwo itiri kororwo kiria Ngai geku anyita umuthi uyu ngituika muna ungikorwo wi munabii ti mwiri waku uroragwo ni kiria Ngai ekirite thiini waku riu kiria Ngai aigite Jerusalemu nikio Ngai ararora na kindu kiu uguo nikio kirarehwo kieru niguo ti tura rieru ti tiri mweru anyita ti tura yani ti tiri ti maundu macio mothe ati mamite meru ni kiria ki Jerusalemu kiria yani muthingi ucio wa Jerusalemu kiria kiigite Jerusalemu kiria gitumaga Jerusalemu itinde kigwetwo mbere ya Ngai kindu kiu nikio ararehe kieru ti tiri haya uguo ri itura riri rieru ri kuringana na uria Rusho atariria ri nirio uhoro etiguo riri ariuma itura ikuru riuma source wa mbere ni itura physical riuma itura physical taro na nikuo gukuigagwo uhoro nikuo uhoro rauma na riu ri uhoro uyu ukigwetwo ati Jerusalemu ni ngamika gutitumaga ti itura hasa thiini wa urathi ukorwo gukiariria uhoro wigie maundu maria ati Jerusalemu ni ngamitharikira ni ngamika ni ngamirekeria thu uguo ndikoragwo direct tiri igonyitha ndikorwo direct tiri koguo tugikinya hari ati New Jerusalemu tutirariria uhoro wigie tiri twathi urathi-ini tondu ha tondu uyu ni urathi tutiraria uhoro wigie ati uhoro wa direct uri uhoro waritio na njira ya kiroho koguo New Jerusalemu ti itura tiri niguo anyita otoria umuthi uyu ndauga wega umuthi uyu Simon ukorwo wi munabii anyita ungikorwo wi munabii uguo ti mwiri uyu waku tiguo meini ehorda no omenye obere wabe omenye mwiri uyu waku wiho kandu riho mwiri uyu bado wiho koguo kindu giki giaku
kiundu kiu kia unabii yaku kingitua gucokio tiwe ugicokio hasate ru wone kio ni kiundu kiu gikirwo thiini wa mundu ungi kana gikirwo thiini wa mwana waku kiundu kiu giake kiundu kiu giagwe yani Simon ungikirwo mundu-ini ungi ndigonyita uguo Jerusalem ino yari physically niyo yakuite uhoro na uhoro niguo meini titura tondu itura riu tondu uhoro ungithamirio itura ringi uhoro ucio no atue bado itura riu riatuika meini koguo kindu kira turarora ni uhoro titura tiri ndanyita koguo guka kuthondeka koguo guthoka guthondeka gutiri handu tiri uhititie ati uki uthondekwo kira giroka guthondekwo niki ni uhoro haya we wanyita atia hau ni ona uri ukugite Jerusalem ni tiri radio ino riu ara no tiri urokira jauga physical itura ona physical kile Jerusalem ndurariria uhoro wa tiri bwana Simon urahiriria uhoro wa andu acio meku Ngai ndaragiria tiri riu ngiuga ati ni ngunina thi ndarauga kunina tiri nona akunina andu aria methi nikio raigwetwo thi no aigua riu tuna tuga uhoro wa Jerusalem ya iguru ri tutirauga ni tiri koguo ni andu maroka nona rugithikiririe riu tiri wauma ku kaiguru kwina tiri matu ni kwina tiri ria ndiko rirauga atiriri ungithoma ria ndiko rirauga ni itula riu Ngai uria athondekete itula riake ri urekirira tiri wa andu riu nguga ati tutiui no uria rithondeketwo ri turerwo nona riu twenje kuga ati ti itula ni uhoro riu au ni turahithia we rikiria hau Biblia irikitie ati ni itula kuisha bei no wanja gwikira maelezo mingi si itula ni uhoro riu au ni urathukiria uhoro wa tiri tigana naguo wetikira tu ni itula full stop riu ndo nguongerera ringi riake riu ngore atiriri rekio ni hega biu tungiaria uhoro wigie itura ria Ngai turaririria uhoro wigie kindu touchable ndo tathomera 22 ndio atiriri tondu touchable no nginya ikorwo touchable ndureke ngwire horo wa touchable ndio horo wigie ka kuguririo no ndio horo wa kuguririo riri ndahuria kiuria kiuthu atiriri tukiariria uhoro wigie itura ria Ngai taru kwa muhiano ria tukuga ati ritwa ruto rwa Ngai ni nyumba ihiga kuria yani ni nyumba ya muthiringo ritwa ria Jehova ni nyumba ria ukorwo thiini wa thaburi uguo ria kurerwo uguo ni kindu touchable uguo ati uhuti uguo muthiringo uguo riu ri nguria nigetha hatikarehe ati maundu ati riu haha no tuhutie ha tutinguria Musa ri ero ake hekaru ri nionirio iyo nagio ni touchable ti touchable onagio naki onagio kindu kihana uguo nakio kindu ti touchable abotire arona ku kwanza kayonagio ki ayaragwo ndonaga iguru ni kandigo ndirakuria atiriri akirwo aka to urona ri ni kindu onaga ka ndonaga ni kindu arona haya koguo ni kindu kironeka haya uyu nake uyu Johana tondu ni uraguririo ri thiini wa roho ri ni Jerusalem arona kana ni kiundu ni arona na riu urakiuga ndira ukioneka niki sema riu ndamenya hari oru hari toro hari oragira thina ukirota utuko wina kigwa wiki ugo iguru no ukinyite ndugikinyita eti ugo ti ugo ni ono ni urakiona physical ngoria uga ici ri urakiona tondu Danieli ni ondire Musa wa siku amekari iweja kuja gutiri Mungu ambaye anakaa ndirarega ni vision iko na maundu maya ina maundu meri kuri undu ungikorwo ukionio vision ambaye ni tahewa itore murera wati chija hawa wanyama ukule hakuna wanyama walikuwa hapo anakula lakini ungionio ati Ngai ni ndamuonire Ngai aikarire gite giake kionene niwe onire ati agiko ati eho ugo puruvu ati eho ndio garanyita ni tondu uhoro wakwa wiriri ati thini wa kionekie ona ungiona tuge kwa muhiano wone ngima mandungitamburukia guoko wa mirume no kwe ngima kana gutire ngima ni kuri haya ugethikiriria thini hau urona wambe thini wa kioneki urona ngima biyo no ngima yo ndiriho no ngurie ni kuri ngima ndiarega ni kuri haya koguo ungirota ukiona ngima ri ni kuri ngima wambe ni kuri no hau uramiona ungithii uguo utamburukia guoko ma no ni kuri ngima ndiriho
no nĩ kũrĩ ngima ndũngĩrota na kĩndũ gũtarĩ haya rĩu ndĩkũgenda uga atĩrĩrĩ ũkwamba wone physical ndũkĩamba ũgĩthikĩrĩria o pole pole Johana wa Patmos arona itũra nĩma rĩkiuma igũrũ na mbere ndarĩ maitho nĩguo aca nĩ vision rĩtia kwa nĩ vision nĩ vision nĩ vision tondũ kĩrĩa ndarĩ maitho nĩguo gũtuĩkaga nĩ arutĩtwo maitho reheria ndĩko nĩ arutĩtwo maitho rĩu ona maũndũ maingĩ nĩ matibandĩke ndũgĩtigane na magu matarĩ mandĩke ũndũ ũrĩa marĩa mandĩke rĩu atĩrĩrĩ njigua ũkiuga atĩ mũkĩaria gũrogwo atĩrĩrĩ thikĩrĩria thikĩrĩria arenda gwĩkĩra hoja thikĩrĩria maugaga atĩrĩ na harĩ ũguo makĩaria mũndũ ũyũ wa Mwarabu mũmwĩtaga atĩa Mohamed otuĩka ndarĩ mũthomu ndarĩ mũthomu rĩu gwĩtigu mugaga rĩa ndĩkũrekerea rĩu rĩ wacoka mũkauga atĩrĩrĩ na makarehe agĩwĩtia atĩrĩrĩ Johana andĩkaga atĩa onake atigwo moigaga Johana andĩkaga atĩa rĩu nĩtũbe tũtigane na icio na mũkaigua mũthiĩte na mbere no rĩu haha nĩũrarega atĩ Johana atĩ ndarĩ kĩrĩa hau ũrutaga kũ nĩ vision ndĩuga atĩrĩrĩ amba ũthikĩrĩrie gũtirĩ mũnabii wa Ngai ũtoĩ kwandĩka tigana Muhammad nĩ wa uongo tondũ nĩkĩo ũrona ndaoĩ kwandĩka na ndoĩ gũthoma no arĩa othe Ngai nĩ amathomithirie nĩ maandĩkaga na magathoma rĩu kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ Jerusalem ĩno ĩrauma matui na nĩ ironekana thĩinĩ wa vision nĩ wanyita haya tathomera kũguũrĩrio 22 mũhari wa kerĩ ĩkauga atĩrĩrĩ na rũikũrũkire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩa gatagatĩ na mũrĩmo ũyũ arathoma wega kweli reke njokererie ikuma ĩmwe agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na gatũrũme na rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12 ũgĩciaraga maciaro maguo o mweri na mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ haya harĩ gĩtĩ kĩ hau kĩonekana harĩ gĩtĩ kĩonekana nĩguo na nĩhoneka rũĩ na nĩhoneka rũĩ rumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrauga gĩtĩ gĩkĩ kĩha aca amba ũthikĩrĩrie na ũtige gwĩkĩra mũthako unajua huyu jamaa anapenda tu kucheka tu kila wakati kuna wakati mwingine ni ya mambo serious sawa hii ni maneno tunaongea Mungu sasa kitu kile ndio ni atire thaici we ni wale andika ni rutire riandiko mbingu ni ya Mungu sasa mbingu ni hewa ama ni mahali mbingu ni mahali kuna kiti sinasema kuna kiti cha enzi anabii nimeonaga thĩinĩ wa cioneki nimeonaga gĩtĩ ni kogo ni mahali kogo mbinguni ni mahali lakini Jerusalem si mahali yani igoro ni kũndũ no Jerusalem ti kũndũ turore wega from beginning at harĩa Genesis from Genesis tuko na heaven na earth physical naona tondũ maũndũ marĩa maheirwo Musa ni direct si ndivyo inasema hivyo amwaragĩria na njĩra ya imo yani hakunena naye kwa mafumbo koguo kũrĩ igũrũ ona Jerusalem nĩ kwarĩ physical no rĩu ĩno yake ũrathi-inĩ ti physical nĩ kuona arona tondũ wa mbere atĩrĩrĩ ũkĩona kĩoneki ona angĩkorwo maũndũ macio tondũ ũhoro wĩgiĩ ũtaũri wa iroto ona ũkĩona ũndũ ũyũ uone wamba ndũngĩona atĩ kĩũndũ kĩhewa ona physical ũkĩona no ũndũ ũcio ti physical no ni kule kĩndũ kiu physical akĩkĩ ũronio nakĩo okay ũronio nakĩo koguo we ũronio vision no ũkorwo na kĩndũ ũronio physical no kĩũndũ ũngĩthiĩ hau ũnyite ũguo koguo ũngĩthiĩ ũhutie kĩndũ kĩu haya rĩu gĩtũthomere 21 mũhari wa 11 rĩu tuonekana ti physical ĩkauga atĩrĩrĩ na nĩtũgũcoka haha 22 na nĩtũgũcoka rĩrĩ ona riri wa Ngai mũtherere warĩo wahuanaga
ta wa kahiga kegoro muno o ta karia getagwo Jabithi gakengu o ta gicicio. Ni 10 mwathoma? Ĩĩ. 12 thoma 12. Narĩ na rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ rwĩ na mĩromo 12 na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12 ningĩ ĩkandĩkwo marĩtwa na nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya ciana cia Isiraeli. Rĩu mũndũ gwĩtwo Lusori Pogiuga hii si Jerusalem ambaye itatoka mbinguni ije physical. Kitu ambaye unajua physical itaingia hivi. Unajua physical itaingia hivi kwa mguu hivi. Naona ndio physical ile urekera we. Urekera physical ya guo turi. Unajua hata Biblia wa gutiri mundu ruona Ngai na tikuwa ndonekaga. No gutiri mundu ungemuona guo turi ithu. Lazima tubadilishwe miili hii yenye tuko nayo. Tuingie katika miili ya utukufu. Ndio tumuone Mungu. Etigu. Haya, koguo tukeria horo wa Jerusalem yo ya physical ri. Ti ya physical ya miili no twinayo ithui yoragwa tiri. Wanyita. Ko Jerusalem ndihana na area. Nigero ti tiri. Abotige. Tukabothikiririe. Jerusalem ndero ni Jerusalem. Wa mbere hena odi etugo. Hena odi kana hena Jerusalem nguru. Koguo area odi ni hana ine no new. Ino nguru ri, ino ya ego dunia yani ri. Nguru. Area original ri ni ya imatuini. Ni ndoga tiriri. Ni hana ine. Ndukebogithiki. Iti hana ine. Etugo kugaga. Haya, no tikuwa ati handu. Ni hana tura ni gutira handu gwite ni hana ine no ya ukuthi ni ndiguite oguo. Na ndindira uguo na ni kura rekordu. Ni ndindira ati ni hana ine kana ni jugete Simon ni hana ine. Ni ndigite handu ati ni hana ine. Ni kindu kira ndirarugama nakyo ni kuga atiriri ni handu. Na ndi hagikaro Jerusalem ni handu hagia gukoro riri ti mwiri uyu ti mwiri uyu nawe ukauga ni kiugo etiguo ndirarugama na riri ati New Jerusalem ino ironeka ni kiugo ni horo rero ka kwarirwo ringi kuhuthira muthingi uria wari kuo gutatuo ndu uyu direct ri uhe kiugo direct kiria kiruga Jerusalem ni handu na wewe uhe kiugo direct kiria kikuga Jerusalem ni kiugo. Is that okay? Okay. Niguo kiria kiroka kana ni haha wa mbere thina ugukira atiriri ni weroka eguthomera haha uguo no nyita eguthomera haha uguo igua ati hena kina kauga iyo ndio ni physical maca na rikuthoma hau nyita no tusana kinya hau uguo ni ndauma na kiuria ndauma na kiuria hino 22 niwe waruta tini ngurutite na ndereti umuthi ni njega tondu ya kuria ya kuria ni already ni tuheanite ohoro itiguo 22 no kwa twika kwirwo irumite rugathie ki tathoma hau ndaigua wero irumite ntathoma ha ruini ruru tathoma ruwi ruru gati tũngambĩrĩrie kĩ2 agicoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na gatũrũme. Koguo atiriri hena rũĩ rumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai rũrahenia ta gĩcicio rũkagera itũũra-inĩ tiguo nĩguo yuga ta brother ta tũteithie haha tũteithie ũhoro ũcio ũteithie kĩ rĩu kwerethera hau wenda njethere rũĩ rũĩ rĩ maĩ rĩ mena kĩrĩa mamaanishaga thĩinĩ wa Biblia ti maĩ atĩ twetereire atĩ tũgakora rũĩ rũragamba wo koguo rĩu hau koguo rũti rũĩ ngũkĩruta rĩandĩko rĩa kwerethera maĩ rĩu atiriri koguo rĩu hau ti rũĩ no rĩu itũũra rĩu rĩrakorwo nĩ maĩ macio nĩ itũũra hasa nĩ itũũra kwa njĩra ya kĩroho ti ya kĩmwĩrĩ nikio ndĩa kwatĩrĩ kenjĩra itũũra njĩra ya kĩroho rĩu akĩrĩ nona rĩu kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka wanjũria kĩũria reke ngũcokerie tondũ ndĩrakwa atĩrĩrĩ ona Ngai rĩ Ngai ti wa kĩmwĩrĩ nyama na ta ici twĩ nacio no ti kuga ndarĩ ho ti kuga ti somebody eho nĩguo no ndarĩ na mwĩrĩ na nyama atĩ tono twĩ naguo na nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai no Biblia yo no yuga no tũkamuo haya tũkamuona atĩa twarĩkia kũgarũrwo mĩĩrĩ ĩno tũkorwo na mĩĩrĩ ya kĩroho nwanyita koguo twĩna mĩĩrĩ ya kĩroho rĩ Jerusalem ĩyo tũrarĩrĩria rĩ nĩ ya kĩroho tino ya kĩmwĩrĩ
nona no tikuga ti kindu haya riu ri he kiuria nguritie ngwendaga tungi tondu ngwendaga tu conclude uhoro uyu wa muthenya wa umuthi uhoro wigie Jerusalem ino producer arenda guthie ku producer arenda guthie ku ngwiciria na wage kuria andu aya baratuthia rorera abikirio mahigai ndukageria gutuhika we no igua 0716 horia ututige tuyone ngwendaga Ndasha uconfirm na maandiko uguo because I think the only thing that we undu uria tungihota ri nona arguments ya ni ruwi ti ruwi ni kiugo ti kiugo ni ihiga ni gitiri no maandiko taru ugire atiriri taru tahe examples of maundu maria Biblia etaragiria kindu kinanega kuhe example yamo maundu ta matatu uguo tuma kana mana aya taru ikiuga uhoro wa nyamu ri nyamu ni uga ni uthamaki nyamu ni uthamaki ikiuga uhoro wa mairi kana iria ri ni uga ni andu mai uga ni kiri kana kirindi nona undu ungi ikiuga mutumia ri hari handu roga mutumia nekagwa ni kanitha na no ikorwo maita meri mutumia muru na mwega tu no ikorwo mutumia muru na sawa kindu kingi no ukorwo kiuga maguta na ni roho mutheru na no makorwo ni kiugo maguta kana kiugo matigiko me kiugo no makome kiugo roho kana kiugo no na ndo kuga ati hau guo ugivinga niki no na ruso ni maraiguithania na Ndasha au niguo kuigua ndo ugivinga niki na hala turaigua na hiyo sawa uguo riu ri ndenda thome maandiko maya tuone kana ni maratutariria direct ni rĩandĩko rĩrĩ kũrĩa rĩtio horo wa nyamu nĩ rĩkauga nĩ ũthamaki Danieli 7:17 Danieli 7:17 Danieli kethie Danieli 7 reke hingũre na rĩrĩ na thimũ tondũ ĩraria ũndũ ũmwe tiguo no kuga atĩa Mr. Rusho twĩtĩkanĩria thome thimũ ĩtiguo thimũ yakwa nĩ yaragia ndamenya nĩ ndagũtũmire Biblia ĩyo ndĩna ingĩ rĩu njemanĩtie nacio ndangĩona nĩ yahereyo rĩu ĩno rĩngĩ Danieli 7 mweri wa 17 mweri wa 17 kauga atĩrĩrĩ nyamũ icio nene inyarĩ nĩ athamaki ana arĩa marĩcoka kwarahũka nĩtaiguana nĩ ataũra direct nĩguo ataũra direct maĩ ibuku rĩa ũhoro wa maĩ Isaya 17:12 Isaya 17:12 Isaya 17:12 kauga atĩrĩrĩ ĩiyaĩ amuhe iroja kana thome kumina Ufunuo 17:15 kũguũrĩrio 17:15 kauga atĩrĩrĩ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ maĩ namo macio wona hau mũmaraya ũcio aikaire nĩ iruka cia andũ ndĩranyita Rusho nĩ translate direct and that is what I want aikorwo nĩ ra translate uguo nĩguo mutumia Rusho Ndasha uguo mundu uri ukunyita mbere ibuku rĩa tathoma kũguũrĩrio 19 kũguũrĩrio 19 mweri wa 7 na 8 kana mweri wa 8 nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama 19 nĩ ũcio wathoma 19 mweri wa kaigana mweri wa rĩrĩ tũrarora ũhoro wa mũtumia ĩtiguo ndĩrathoma mweri wa 8 tathoma mweri wa 7 nĩtũkenei tũcanjamũke mũno na tũmũhe ngatho iria imwagĩrĩire tondũ kĩhikanio gĩa gatũrũme nĩ gĩkinyu na mũhiki wake nĩ arĩkĩtie gwĩthagathaga gĩthoma hau kĩanda rĩu nake agĩtĩkĩrio ehumbe nguo cia tama wa gatani ũrĩa mwega mũno mũkengu mũtheru amutama ũcio mwega wa gatani nĩguo ciĩko cia ũthingu iria cia andũ arĩa amũre na mutumia tuika andũ arĩa kanitha nĩ aheana direct maguta roho maguta roho ibuku rĩtagwo Matendo ma Mitume atũmwo 10:38 atũmwo 10:38 kauga atĩrĩrĩ naguo nĩ
nĩ wa Jesu wa Nazarethi ũrĩa Ngai amũitĩrĩirie Roho Mũtheru ona hinya nake agĩcanga rĩu gĩthweri agĩmũitĩrĩra maguta nĩguo maguta nĩ Roho Mũtheru. Ibuku rĩrĩa rĩuga maguta nĩ Roho Mũtheru nĩ rĩu tu na bado ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kana Luka 4:17 Luka 4:17 rĩuga atĩrĩrĩ, nake akĩheo ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii akĩrĩkũnjũra agĩcaria harĩa ũhoro wandĩkĩtwo ũũ nĩho Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe. Thank you. Haya, rĩu ndĩrenda ibuku rĩrĩa translate direct o toguo twathoma nĩguo Jerusalemu nĩ itũũra. Ufunuo 21:10 kũguũrĩrio 21:10 nĩguo akĩnjoya ndĩ thĩinĩ wa roho akĩnginyia kĩrĩma-inĩ kĩnene gĩtũũgĩru ma akĩnyonia itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ. Haya Ndaruta Rusho Jerusalemu nĩ kiugo kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩcoketio wa mbere tondũ nĩ ndacakĩerethera tũkĩũrania ciũria na yuga ti itũũra harĩ rĩrĩ gũkũ ngwendaga rĩrĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ argument yakwa yauma rĩrĩ atĩ itũũra rĩrĩ Jerusalemu ti itũũra ta rĩrĩ rĩa Tarũirũ nĩguo itũũra Tarũirũ na ndaca nĩ etĩkĩrire atĩrĩrĩ ti itũũra Tarũirũ no nĩ sehemu ona ndikwendaga ũguo wothe ngwendaga rĩrĩ nĩguo twĩke atĩ Rusho ngwendaga kiugo nona rĩu kaũndũ kau tũgathome haha Bibilia-inĩ twĩna ĩronania source tondũ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu ĩrĩa. Haya thoma ibuku rĩrĩkũ? Source no thome Isaia 2:2 Kenya be thome Isaia 2:2 Isaia 2:3 Isaia 2:3 2:3 kaĩ ndakĩhingũra kĩrĩa na gĩthũngũ nani no thome o nini kĩndĩ gĩthome na Gĩkũyũ. Isaia 2:3 ikauga atĩrĩrĩ, na irĩndĩ nyingĩ nĩ igathiĩ kuo ikiugaga ũũ, ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu atũrute mĩthiĩre yake na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũtaarani onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Ũguo no ĩno ndĩraugua direct ya kuga atĩrĩrĩ Jerusalemu nĩ ũhoro ndikana wanyita tatho mabuku maya Rusho nakwĩra ĩraria ũhoro wĩgiĩ source tondũ Bibilia ng'ima ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu ĩrĩa ngwendaga atĩrĩrĩ he kaũndũ source no haha ũmenye tũraria ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu njerũ Jerusalemu njerũ rĩu ũmenye ndĩtarĩrio in that terms atĩ Jerusalemu njerũ ĩnyitane wega torĩa ĩgwetetwo kũguũrĩrio ĩgwetetwo nĩ anabii ũguo wanyita yarĩtie ũhoro wĩgiĩ kwerũhio kwa maũndũ kĩũguo nĩgetha events ciehere ũguo tondũ tarĩu ũngĩthoma Isaia 65 from 17 nĩyo ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ New Jerusalem thĩinĩ wa Old Testament. He ũndũ ũmwe tũtananyitana Rusho na gwĩciria nĩ ũkũ understand no tũgũthomaga mabuku maya nyamũ nĩ ũthamaki nĩguo twĩke atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ona ti ũndũ wakwa niĩ no nyite maũndũ macio mothe ũraria niĩ ndauga source ya ũhoro Jerusalem nĩ source ya ũhoro no menye kĩhumo gitũ harĩa tũkugaga atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩno ĩraikũrũka rĩ rĩu ndĩraria ũhoro wa rĩu area physical tondũ tũkĩaria tũraria ũhoro wa indo physical indo ici ciothe tũraria haha indo physical nĩ kĩndũ kĩrĩa Sasa no wanyita kĩrĩa rĩu rĩ rĩu gĩtinda ũkĩrazimisha kĩndũ rĩu mũgĩrĩ ndarĩ mehere oho rĩu ũkorwo twaria ũhoro wĩgiĩ mũtumia nĩ mũtumia ĩtĩguo physical no harĩa haku haraikara he haritũ rĩu ngiuga source rĩ
source ni handu harauma source fulani no hau ni handu riu arauga atiriri Jerusalem ni source ya uhoro riu Jerusalem ino agoro ni source ya uhoro kwa hivyo Jerusalem yo ti uhoro ti uhoro no ni source ya uhoro no umenye kugete ni uhoro rucio riu ngathi ngauga atiriri yani urathio kimu ugithiru na mbere ukorwo ukimurika uhoro nduko ukimurika itura tiri nyita uri ndiroiga no rutarakiuga tiri ndauga atiriri nyita wega Jerusalem itio source ya uhoro au niguo Biblia ndauga eti mandiko maingi muno ngina Mika 4:2 niguo no gwiroiga Mika 4:2 no gwiroiga Jerusalem ni source ya uhoro no hindire Ngai ekwaria uhoro wigie Jerusalem riu ni athiri agikorwo riu titiri araririria araririria uhoro wigie uhoro wa haya araririria uhoro wake riu ri ndona koguo agiuka kuga ati ni agatetera Jerusalem ndaroka kuga ati ni agatetera tiri ni uhoro ria menya discussion ito ya mbere yuma riri na niho tukwendaga gu prove kiria na maandiko hau mohoro guthi iguru kiuria giukire atiriri ndaca uga atiriri Jerusalem ni igakorwo igikuruka na igakorwo igikuruka na andu etiguo na twathoma maandiko na wewe uguo tiguo uga Jerusalem ni uhoro na ngwiciria ni undu wa hihi matha uria mahana ri ngwendaga umenye ibuku ria ndaca ndina rio no rucio ndino na ibuku ria kurira uga atiriri tondu I wanted that direct translation tabo ni undu wa uhoro ucio nditari na riri ni undu wa uhoro ucio raingira thoma ibuku ria muico thomera Isaia ndagweta Isaia 65 tondu nona mabuku maya rucio ri okorwo ni kio ndauga twambe tuthome maya ri okorwo ni nyamu ri tuga nyamu ni uthamaki na kiria kingi tu confirm ira biyo nyamu ni uthamaki ri ni Biblia twathi ibuku-ini direct ria twira nyamu ni uthamaki ni uthamaki uriku iti uthamaki biyo etiguo okorwo ni mutumia iti mutumia urona biyo no okorwo ni kanitha biyo iti direct biyo uguo etiguo no twakinya haha he New Jerusalem ni tura biyo uguo haya joria tirire kiugo kingi kia mwisho biyo apart from Jerusalem ku translate Jerusalem ri ni hari terminology ingi hihi Bible ihuthirite cia kuhuthira such an example ringi ni irauga microphone ti microphone direct tondu taru ha ni thiruga maguta ni roho na tukona ni direct mutumia ni kanitha mai ni kirindi nyamu ni uthamaki Jerusalem ni uhoro kana Jerusalem ni itura ni hari ringi hihi terminology ingi Bible ihuthirite hihi no ukorwo wi no kiria kana we rucio ringi ni ragweta uhoro fulani kana kindu fulani to thamaki no ugakorwo uthamaki uyu ri tiguo direct uguo rauga ni uranyita kiuria kiu toguo ri uratarĩria rucio hena ringi terminology ingi yani kindu kingi iragweta riu ri kanitha ni kindu Biblia ikiaria uhoro wa kanitha ri ni kindu kanitha ndigwiciria ni kindu ni ungano no Biblia ikiaria ireta ta nyumba nituguo ireta ta nyumba no ni kiungano kiu ni nyumba exactly ni uguo si ndivyo riu koguo hena gutaririo gike nyumba tari nyumba no ruhasa mini no na Biblia ni raelethera deep in yani thini biyo sijakata ruso no na ruso adeda kuthoma hariwe yani nataka kabisa kusoma kwako na nipate picha kamili yenye uko naye lakini sipati sababu sijui kama ngutoi vile inatakikana kana kiki uru weri urauga Jerusalem ni uhoro no ria ndiko ria kuga Jerusalem ni uhoro ri utiri nona wale wagari Jerusalem ni uhoro kauga atiri ni source ya uhoro nona riu ni source ya uhoro ri bado ikatigara Jerusalem ni handu hena source ya uhoro rugo tare ru ni getho nyite ugo ni ndona urauga ndurenda guthoma athikiriria haha uguo tungikorwo gitumi kia munabii ni mwiri ucio wake taru ndoria tiriri taru we ndurutanaga faida itu ni mwiri ucio waku kana niki urarutana ni uhoro urarutana eti ndiroiga koguo atiriri Jerusalem ni yatigire gukorwo igikinyirwo tiri tura riri ari na miti
na rĩikaraga rĩkĩhagũragwo ngarĩgĩkaga atĩ tũgĩtigĩrwo kĩrĩa kiumaga ũguo rĩ Ũrĩa wa Zakaria rĩ according to Zakaria raugaga Jerusalemu nĩ ĩgaikũrũka ũguo ĩgwĩre Mount Zayuni rĩ sasa hiyo ũkuga atĩa rĩu titũra ani ndakinya mũico titũra ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũgoka ũkore ũrĩa ũrarĩ ho ũguo Jerusalemu nĩ ũhoro rĩu tabs cio nabii tondũ rĩu atĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ haha hataraereweka ũndũ mũhũthũ mũno kĩrĩa kĩragiria haereweke nĩ haereweke tathikĩrĩria ndaũria atĩrĩrĩ ũyũ ĩ haha nĩ kũrutana ararutana kĩndũ kĩrĩa kĩna bata harĩ ithuĩ nĩ mwĩrĩ ũcio wake kana nĩ ũrutani rĩu ngoria atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata thĩ kĩndũ kĩrĩa gĩcũthĩrĩirio nĩ Ngai kĩ Jerusalemu nĩ itũra kana nĩ ũhoro ũrĩa ũrauma kuo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũrĩa ũrauma kuo direct nĩ ũhoro ũrĩa ũrauma kuo titũra ũguo rĩ ũguo Jerusalemu nĩ rĩrĩ timamĩtĩ mau meko Jerusalemu nĩ source ĩrĩa ĩrauma ũhoro ĩĩ ũguo nĩ kĩndũ kĩrauma ũhoro ũguo nĩ gĩthikĩrĩrie nĩguo Jerusalemu koguo ĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩona kĩoneki ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu ũrarĩrio ũhoro wĩgiĩ ũhoro ti manyeki mau meko kana mamĩtĩ kana mahiga ũhoro nĩ kĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai koguo ũkĩarĩrio ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu atĩ nĩ ngeka ũrarĩrio ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa Ngai ndũrarĩrio ũhoro wĩgiĩ direct itũra rĩu rĩna manyeki kana matĩri kana mamĩtĩ kana mahiga ngwĩciria Duco na nĩkĩo ngwendaga rĩrĩ gũthome Isaia 65 kwanja 17 rĩrĩa ndĩko rĩa mũico nĩgetha rĩrĩ nĩgetha andũ manyite wega atĩrĩrĩ Jerusalemu ĩno gũikũrũka kwayo Isaia cigana 65 Jerusalemu ĩno rĩu yathondekwo ningĩ nĩ physical koguo atĩrĩrĩ nĩ kĩũndũ kĩroka gũtheria thĩ ĩtigare rĩu ĩna thayũ koguo nĩ kĩũndũ kĩroka gũthondeka thĩ Jerusalemu cigana Isaia 65 kwambĩrĩria cigana kwambĩrĩria kĩ 65 ya 17 ikũrũkĩte nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ kũmba ngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ namo maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo koguo atĩrĩrĩ koguo haha tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ nĩmo mageka atĩa maũndũ nĩ magathira koguo nĩ gũcenjia aracenjia koguo haha ndũgeciria atĩrĩrĩ nĩ kũmba kũrombwo tĩri ũngĩ manyita kana igũrũ rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa ma tene maroka gwĩka atĩa kweherio kũrehe ũndũ ũngĩ mwerũ kũringana na Isaya thiĩ na mbere haya hau hangĩ hakauga atĩrĩrĩ Ediuma kĩrĩa Isaya 65 nĩ 65 namo nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ kũmba haya 18 no rĩrĩ inyuĩ tũrai mũcanjamũkĩte na mũkenagĩra indo iria ngũmba tene na tene nĩ ũndũ nĩ mũkona ngĩũmba Jerusalemu rĩtuĩke rĩa gũkenagĩrwo wega onao andũ arĩo matuĩke a gũkenania thiĩ na mbere niĩ ona niĩ nĩ ngaigua wega nĩ ũndũ wa Jerusalemu ona ngenagĩre andũ akwa nĩkĩo kĩrĩro gĩtigacoka ĩyo nĩ ũmenye tũkaria ĩyo nĩ njerũ rĩu tarĩ ũhoro wa njerũ kũiguo thĩinĩ warĩo ona rĩ ona kana mũgambo wa mũndũ ũgũita maithori tũthiĩ na mbere kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rũĩ rwa matukũ manyinyi ona rĩ ona kana mũthuri ũtahingĩtie matukũ make nĩ gũkorwo kana gagakua geka mĩaka 100 na mũndũ mwĩhia ona angĩgakinyia mĩaka 100 akonwo ta arĩ kũrumwo arumĩtwo nao nĩ magaka nyũmba na macitũre na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ ona marĩage maciaro mayo kũ yugire nĩ kũ Jerusalemu ndugire Jerusalemu njerũ matigaka nyũmba kũringana na ũtarĩria wa Isaya ningĩ nĩronania nĩ kĩndũ physical ningĩ Jerusalemu yani ĩronania rĩrĩ Jerusalemu ĩno nĩ ĩronania ya mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo kana ya mwĩrĩ ũngĩ ũguo atĩ
nĩ mũgakaga nyũmba mũgacitura Mwĩrĩ ũngĩ rĩu. mũkarĩaga Yeye alioroa Jerusalem kama nchi mpya. ĩrĩa Jerusalem Jerusalemu njerũ Ni andiko ni Jerusalem njerũ yauga atĩrĩrĩ ĩgwo Jerusalem njerũ 65. mm. Wambili haya kwa Jerusalem. 17 aje 17 ũthiĩte nĩ ũndũ rĩ atĩrĩ ĩrauga igũrũ rĩrĩ na thĩ njerũ thiĩ na mbere namo maũndũ marĩa ma tene matikaririkanwo ona kana marũmbũiyo no rĩrĩ inyuĩ tũrai mũcanjamũkĩte na mũkenagĩra indo iria ngũmba tene na tene nĩ ũndũ nĩ mũkona ngĩũmba Jerusalemu rĩtuĩke rĩa gũkenagĩrwo wega o ta andũ arĩa matuĩke onao andũ arĩo matuĩke a gũkenania. Wanyita Nedanyita atiriri. kuonera kone igũrũ nĩ nĩ rĩrũ ĩroka connect na Jerusalem ĩroka connect na Jerusalem Tarakitothomeka hora. Lakini furahi ukashangilie daima kwa ajili ya hivi niviubavyo. Maana tazama nauba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Rĩu mujadala wagithira rĩu tondu rĩu aiko Jerusalemu nĩ kumbũra gwĩthĩ kĩndũ. ndirege rĩu gĩthikĩrĩrie harĩa nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ atĩ Jerusalemu ĩrĩa ti ya mwĩrĩ ũyũ no rũgano rũrĩa Isaya araheana nĩ rwa mwĩrĩ ũyũ Aca ya mwĩrĩ ũyũ. ti rwa mwĩrĩ ũyũ ndikĩo ndĩrenda thomwo Nĩ thomo ya mwĩrĩ ũyũ. thoma Iyo thoma iyo Jerusalemu thoma Isaya yothe ũnjĩre ka ti ya mwĩrĩ ũyũ kana ya mwĩrĩ ũngĩ. haya na itinĩ niĩ ona niĩ nĩ ngaigua wega nĩ ũndũ wa Jerusalemu ona ngenagĩre andũ akwa nakĩo kĩrĩro gĩtigacoka kũiguo thĩinĩ warĩo ona rĩ ona kana mũgambo wa mũndũ ũgũita maithori kũu gũtigacoka kũgĩa rũkenge rũgũkua rũĩ rwa matukũ manyinyi ona rĩ ona kana mũthuri ũtahingĩtie matukũ make nĩgũkorwo kana gagakua ke ka mĩaka igana na mũndũ mwĩhia ona angĩgakinyia mĩaka igana akonwo ta arĩ kũrumwo arumĩtwo nao nĩ magaka nyũmba na macitũre mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ ona marĩage maciaro mayo matigaka nyũmba na icokage gũtũrwo nĩ andũ angĩ ona kana mahande irio icokage kũrĩo nĩ andũ angĩ nĩgũkorwo o ta ũrĩa matukũ ma mũtĩ maigana ũguo noguo matukũ ma andũ akwa makaigana nao andũ akwa arĩa athure nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya matikaruta wĩra wa tũhũ ona kana maciare ciana igũcoka gũkua nĩ ũndũ acio nĩo rũciaro rũrathime nĩ Jehova onacio ciana ciao igatũrania hamwe nao na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩtarĩ nĩ ngamacokeria ũhoro ningĩ o makĩaragia rĩ nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Ngĩria atĩrĩrĩ rĩu haha tũraria ũhoro wake ĩno ti thĩ biũ Nĩ hau yende kũrĩ ũngĩaga gũcunga rĩ ũkũrĩthomithia ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ ndĩrarĩrĩria ũhoro wa Jerusalemu ũrĩa yatĩirio na bado kũrĩa kĩonekanirie Jerusalemu yakirwo tondũ wa rĩrĩ ĩrauga mwana agakua ena mĩaka igana rĩu ũrenda kũnjĩra atĩ twaingira thĩ njerũ nĩ kũrĩ mũndũ wakua tũraria ũhoro wĩgiĩ njerũ tũraria ũhoro wĩgiĩ Jerusalemu ũthamaki wa mĩaka 1000 hau Jerusalemu koguo ũhoro ithĩ ndĩrori ũhoro wa Jerusalemu rĩu menya rĩu atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ nĩ wa mbere hau tũiguithanĩtie atĩrĩrĩ abotige hau tũiguithanĩtie atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ĩno njerũ ĩ nĩ andũ magakorwo mĩaka 1000 harĩa ndũrarega yani ogo we urauga matuini nĩngauga atĩrĩrĩ kĩrĩa ngwendaga twarĩrĩrie nĩ atĩ Jerusalemu ĩrĩa ithĩ tio tũkumaga rĩu twanjia gũthiĩ mĩaka 1000 haumana rĩrĩ mĩaka 1000 ũkuga andũ me igũrũ niĩ nĩ ngugaga me gũkũ thĩ ĩtiguo niĩ nĩ ngugaga ũguo tũtaumĩte nja ya manda kana kĩ nĩ ngugaga andũ mĩaka 1000 me gũkũ thĩ na nĩyo andũ mĩaka 1000 nĩ magakua na nĩyo ona ngwendaga tũkonkludia atĩrĩrĩ Ndaca na Ruco
tone kurikia turarikia show ori andiko riria tukurutaga ri riu nirio ringihingire uhoro uyu wothe tondu tugire kindu kiria kingituma twike atiri ni mandiko nditiguo Ruco na Ndasha nigetha tuhote kurikia tondu riu ni discussion itangithira thaa ici nigetha tugoka hindi iyo ingi ngwenda go tu conclude na undu uyu tondu Ndasha ni arutire ibuku riu Ruco ri ni we ni ndaigua ndunaruta ria direct ni hari na undu turabatara ringi gugathie naguo na mbere hindi iyo ingi itiguo nigetha Ndasha nyite uri uratariria niguo tondu onake uga ni arenda guthoma uguo ri we ni waruta ibuku riu ria kuga Jerusalemu ni itura na Ruco ni ugire Jerusalemu ni uhoro riu hindi iyo ni new tuhuthire New Jerusalem ni uhoro na wewe uga ni Jerusalemu ni itura igaikuruka uguo hindi iyo ingi riu ni tugagiuka haha uguo nigetha Ruco agufundithie ni uhoro wigie Jerusalemu ni uhoro ni sawa itutianyitana hau Ruco na no turikirie hau uguo na ngwiciria ona mada ĩrĩa mũno ĩgũkoragwo nĩ bado ona ti uhoro wigie ciũria icio nĩ njega mũno uhoro ũcio nĩ ũrathiĩ wega mũno tondũ nĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩũranio kando rĩu kinyume na ũrĩa mũndũ angĩũka tuge arie atĩ aheo ndagĩka 20 ndiuga Ndasha nĩ wona ũndũ ũcio tondũ atĩrĩrĩ omena wale tuge nĩ twarĩtie gũkũ mũno mathaa maingĩ ona no ũkorwo ũthondekete video ta 10 na ndĩrorio nginya gũka rũciũ ũtarĩrie koguo hatirĩ bata ũkorwo atĩ tarĩ ũcambiki atĩ wa gũka rĩrĩ atĩ ũheo ndagĩka ingĩ 40 ũcokere ũrĩa ũraugĩte no nĩ tũgũkorwo na he kiuria ndĩrendaga gũkũria thĩinĩ wa he ũndũ ũraugĩte video-inĩ wĩ wiki ndĩrendaga gũkũria no ndingĩona chance tondũ ũkwanjia gũcokera the same very true rĩu na kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ tũkona ũkwate kĩcaimo o mũndũ agathura topic ĩrĩa arenda kũhoji mũndũ ũgakorwo mũthenya ũcio nĩ wa kũhoji mũndũ korwo nĩ ndĩrenda kũhoji Ruco ngamuhoji nĩ ahoji nĩ ndimũrĩtie ndimũrĩtie rĩrĩa kũragia ũmũthĩ nĩ wekũragia rĩu tũbange ĩngĩ rĩu nake anihoji nĩguo that is okay hakuna shida hata kidogo rĩu ũngĩtũma andũ arĩa tuge tondũ ũmenye ũkĩũria haha ũguo ũyũ akĩũria ciũria haha arũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno maroria ũguo very true na ningi ũkĩnjũria ciũria yani ngĩkũria ciũria ũrũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno nĩguo anyita koguo rĩu ciũria iria ciacokio mũndũ ũcio nĩ ekũigua aya ni Ndasha nĩ ngũcoka kũmũthikĩrĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ ũgũkorwo wĩkiria kana Ndasha ndigũcoka kũmũthikĩrĩria ĩyo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩkiria thank you so much na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ rori itũ thengio mũno nĩ tugire ngwĩciria nĩ muona ũrĩa topic ya mũthenya wa ũmũthĩ yathiĩ wega na gũtirĩ korwo na mũhũyũko mwananĩrĩro nĩ tongire angĩenda kuma mbara we kũria atĩrĩrĩ ngwĩciria producer arĩo ũmũthĩ nĩ twathiĩ wega mũno na nĩ ndakena tondũ Ruco ready kũlan no nawe Ndasha nĩ ndaigua wĩ ready kũlan na nĩ tũgũthiĩ na mũtaratara ũcio na andũ arĩa mara comment thĩinĩ wa comment section na nĩ ngugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa mbara tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa kwagio atĩ kuonania nũ ũĩ mũno kana nũ ũtoĩ mũno we are here to learn niĩ ndĩ haha nĩguo thome Ruco haha nĩguo thome no nĩ ndĩrona thĩinĩ wa comment kũrĩ na andũ mena wana nĩ he maũndũ mamwe ũngĩona nĩ ma wana ukorete riu hetu comment itakwenda gutinda ngithoma haha no ni ndrona ni tu maundu tunini muno na ni njuragia atiriri fiu tondu discussion ino ni tutirahuthira Biblia no ni gukora he mundu uraria uru haha thini wa comment section na ndigwiciria haha ni twagirwo gukorwo hena comment cia kwaria uru tondu kaundu karia kangegenia muno ni hindi ria mundu wi hau akona ringi hau Ndasha ndanaria wega ugi atiriri ta thoma ibuku fulani muigorera uguo nona gukira kurehe comment ingi citari na kuria ire na uguo aikorwo ri hihi ni ura comment uru against Ruco or Ndasha kindly cenjia uhoro ucio nigetha tukorwo tukirani na nie ndita haha nie ndirinde kurani na undu wothe uratwarana na Biblia ino nie ndikuga ati ni kuri mundu uga nie ndi mwena wa Ndasha nie ndi mwena wa Ruco nie ndi mwena wa Biblia na ngwenda ithuothe tukorwo twi hau na ni ngwenda he undu ngwenda kuga ndigwiciria tiga ni maundu ma tafsiri ndigwiciria Ndasha ni ihinda riria ndimuiguite ndi ndaigua kirwa na maathani tiga riu hanini watho ni akauga ati mau ni makiria ngakiuguo no ndi ndaigua kirwa na maathani koguo
ti tore tungikara haha twana ikara na andu angi haha uguo ati mundu amuikirie ciugo he mundu anaikara biu na no obvious Isaia ni amwitite ni amemetite ngui aria menda kwirithia hatari na maathani ni ametite ci ni awa meitwo igo riu koguo mundu angikara aikie kiugo ati wenda jawi ngui tondu ni kuitia tondu wa mbere Ndasha ndarua na maathani ni tafsiri taru umenye Ndasha tafsiri ino yothe igiuka wa mbere mundu maria roiga ni ndiranyita afu nino unjuria ati tabotia ukuga uguo roiga taba utariri uguo ni ndiroiga no gutariri uguo roiga uguo onore ndiro understand atire Rusho discussion ino ri he maundu tutakwagio muno ati kana taru he hindi twagagio horo wa maathani ngaigwa ni kuri maathani ma Jesu anga he maathani utagirirwo ru tutire ku twi beyond that twi haha uguo riri taru tafsiri ciothe ciukaga atiriri ngikinyira niki kana tukierethera niki yatumire andu matigabuataga maathani nake akierethera ni bado ni erethagira ngina kame akoya projector agafundithia andu niki maathani meherie katuo wikaga na ni ngakerethera na njire nginene muno yakuga atiriri ati maathani niki matabuatagwo ni thi niguo anyita koguo ithuothe tugakorwo tugitetera maathani tigaru tungiuka thiini wa kirira niho tuge rimwe na rimwe no hora na no tuguthi no maathani ni maathani Ndasha ndararwa na maathani mara ikumi nina go kuri kindu ingihoya itigani ati andu ni makoragwo no cambiki wa kuona nitha twenda ku wikombe turacindana haha mundu we kindu kiria ni ingienda ni kuiguithania na Russo tondu Russo tau kuri hindi ndonire makiaria na mundu fulani na ngikurira thimu mundu anyitire thimu yakwa no ndenda gukuhe njira rahisi ya kumuthima mundu tocio mudomo uria wa handu ranite mwina microphone murugamite uguo mukiaria nona yani no gerie muno gu support mwena uri uri yani upate nguvu ndire ho ate ujuke gukandamize ne ingienda unduginyita na ni support huduma yako nona no ru andu ingi no moneta atukire kungangana twina gikombe ha tugucindana tureheria kiria gitumaga kugie na ne ona riu na baige tumaundu tukinye handu twerewane tutigakorwo tu no kwaria tu akoro ni kwaria turakiaria tutige tondu tukinye handu twerewane tuge tukugera njira ino tugerera barabara ino niguo thank you gwicire ni moigwa hau tutire haha niguo tucindane so God bless you so much na next Sunday no tugakorwo haha twina mjadala ucio ngitiguo gatagate ka Ndasha na Rusho na ni urutani twinaguo so God bless you so much na ni tumwendete muno ni maritwa makwa njitagwo Simon K mwitikira gu subscribe na gutwirorera asanteni sana tunawapenda thank you